Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus TV, gũkũ nĩ gwa Theophilus TV itũra rĩa Njatha-inĩ, na haha nĩho tũgomanaga na Ngai witũ, agatwarĩria, agatũmenyithia maũndũ maingĩ marĩa ekwenda tũmenye nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ atwendete. Nĩ ndĩragĩcokia ngatho nĩ ũndũ waku mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ya Hephzibah, na nĩyo ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa kiumia mahinda ona mathaa ta maya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ njoketie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũnyitanagĩra na ithuĩ, na nĩ ngenete mũno na ngacokeria Ngai ngatho. Tabarĩra ĩno ya Hephzibah nĩ tabarĩra njerũ harĩ arĩa matarĩ marakorwo me hamwe na ithuĩ, na ĩgũkinyagĩra o mahinda ta macio ndoiga nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa kiumia, na Ngai witũ agatũrathima nĩ ũndũ wa kiugo gĩake. Rĩrĩa tũracemania tabarĩra-inĩ ĩno, no ũtwĩrorere kũgerera harĩ YouTube, no ũtwĩrorere kũgerera harĩ Facebook, na SMS no ũtwandĩkĩre kũgerera harĩ namba 0742 41 41 41, na mwena-inĩ wa WhatsApp no ũtwandĩkĩre kũgerera harĩ 0742 38 38 38. Ongorwo nĩ YouTube nĩ ũgũtuonera kũgerera harĩ Theophilus TV, na woka Facebook ũtwĩrore kũgerera harĩ Theophilus TV na Theophilus Church. Na njĩtagwo Pastor Peter Jeremiah, na nĩ njoketie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio he ndungata ya Ngai tũnyitanagĩra nayo, na rĩrĩa tũranĩria nake kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ tũkenaga na tũkamenya wĩ hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya gũcokanĩria kiugo kĩa Ngai, na kiugo gĩkĩ ti kĩgeni harĩ we mwĩroreri witũ, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai no kĩrĩa ũhunjagĩrio kanitha-inĩ kũrĩa ũkoragwo, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai no kĩrĩa ũthomaga maandĩko-inĩ, na nĩkĩo tũmĩtaga gũcokia ithagumia. Rĩrĩa mbũri kana kagondu karĩa, nĩgacokaga gathiĩ gakahurũka handũ, gakambĩrĩria gũcokia ithagumia. Na ithuĩ rĩrĩa twĩ haha, nĩ gũcokia tũcokagia ithagumia ũhoro-inĩ wa Ngai ũrĩa tũiguĩte, ũrĩa tũrutĩtwo, na tũgathiĩ na wariĩ, tũkagĩa na wariĩ wa kũmenya kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndagĩcokia ngatho nĩ ũndũ waku, nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa studio twĩna ndungata ya Ngai Reverend William Waronja, na rĩu nĩ ngũmũnyita ũgeni nĩgetha oke ageithie, akũgeithie we mwĩroreri, na Ngai witũ nĩ egũtũtongoria o twĩ hamwe nawe. Ngai witũ akũrathime. Reverend Waronja, ndakena nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa studio itũ. Thank you. Na nĩ ngenete mũno. Ngai witũ akũrathime. Amen. Na karibu ũgeithie mwĩroreri witũ. Na nĩgetha ũtũtware mbere ya Ngai. Thank you. Mwĩroreri witũ wa tabarĩra ĩno itũ ya Hephzibah na Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ atũkinyĩrĩirie rĩngĩ niĩ nawe nĩgetha tũkorwo twĩho, na nĩgetha tũigue wendo wake kũhĩtũkĩra kiugo gĩake kĩa Ngai. Na nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria kana ũgĩtwĩrorera, na nĩ njũĩ nĩ ũteithĩkĩte nĩ maũndũ marĩa twaragia makoniĩ kiugo kĩa Ngai na gũgĩthathaũra nĩgetha gĩtuĩke ũteithio witũ. Ngai arokũrathima ona ihinda rĩrĩ twĩkuo rĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩgetha ũhoro ũcio ningĩ tũthiĩ naguo na mbere, na nĩgetha ũtuĩke ũteithio waku na wakwa, nake Ngai witũ akĩra agocithio nĩ ũrĩa tũkũmenya kiugo gĩake na gwĩka ũrĩa wendo wake ũtariĩ. Rathimwo nĩ Ngai ũgĩtũthikĩrĩria ona ũgĩtwĩrorera, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Amen. Tũtware mbere ya Ngai. Rekei tũcokere Ngai ngatho. Mwathani Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tuoka rĩngĩ mbere yaku Ngai gũkwĩra nĩ wega Mwathani, Nĩ ũndũ wa mweke na ihinda rĩu ũtũhete rĩa gũkoragwo ho. Na nĩ tũkena mũno Ngai witũ tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ mahinda macio mothe. Ona rĩu wĩ hamwe na ithuĩ o hamwe na mũthikĩrĩria mwĩrori wa TV ĩno itũ ya Heshima ona show ĩno itũ Ngai witũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Tũgũtĩa rĩtwa rĩaku Ngai tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũikarĩte gĩikaro gĩkĩ. Na nĩ roho waku mũtheru nĩ arĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha agatũteithia gũthathaũra kiugo gĩaku ona gũtũhe ũmenyo na ũtaũku wakĩo. Ona rĩu Mwathani hwaĩ-inĩ ũyũ twĩ haha nĩ tũkwenda presence yaku na roho waku ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha ũhoro ũrĩa tũkuga ũkorwo no ũrĩa ũharĩirie thĩinĩ witũ, nake roho mũtheru atũhũthĩre nĩgetha tũũkinyanĩrie kũrĩ andũ aku, nĩgetha marathimwo ona magarũrwo na macenjio nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa arĩ kĩo bũthi ona wa maroho maitũ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ, amũkĩra ũgoci wothe Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani witũ nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you. Ndacokia ngatho. Ngai witũ wega agwĩke wega na akũrathime. Amen. Ndungata ya Ngai Reverend wa Roger. Nĩ ngwenda twarie ũhoro wa ũrata tondũ andũ manakorwo marĩ ũrata mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na manambĩrĩria rũgendo me ngwatanĩro mena ũrata mũnene, no ta mũndũ nĩ magaga gũthiĩ hanene. No taguo onake Ngai witũ anakorwo e mũrata wa mũndũ gũkũ thĩ, na magakinyũkanĩria na magatwarana mũno, na Ngai agakena ona mũndũ agakena. Tondũ warora gĩtũmi kĩa Ngai gĩa kũmba mũndũ rĩrĩa ombaga Adamu, nĩ kũgucĩrĩrio agucĩrĩirio nĩ wega na akĩenda mũndũ nĩ tondũ amũmbire e mũhiano wake. Na rĩrĩa mathire makĩambanĩria na Adamu, matiatwaranirie hanene nĩ tondũ Adamu arĩ mũndũ. No gũkorwo mũndũ ũmwe arakarĩtie Ngai, gũtianagiria Ngai athondeke ũrata na mũndũ. Tondũ nĩ rĩrĩa thomaga maandĩko ma Ngai, nĩ njiguaga he mũndũ wetagwo Enoko. Na Enoko nĩ athire na magĩkorwo me ndũgũ na Ngai. Na no nyende tũthome maandĩko mau thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 5. Kĩambĩrĩria nĩ 5, mũhari wa 21. Maandĩko maranjĩra atĩrĩrĩ, nake Enoku akinyia mĩaka 65 agĩciara Methusela, na arĩkia gũciara Methusela agĩtũũra e mũthiritũ wa Ngai mĩaka ĩngĩ 300, na nĩaciarire ihĩĩ ingĩ ona airĩtu, ona airĩtu. Namo matukũ mothe ma Enoku marĩ mĩaka 365, nake Enoku ũcio nĩatũũrire e mũthiritũ wa Ngai, akĩya kwagwo nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ ũndũ Ngai nĩathire nake. Mwathani akumio. Amen. Ũyũ nĩ mũthuri wetagwo Enoku. Enoku magĩire ũrata na makĩgĩa ndũgũ na Ngai, na ndũgũ ĩyo ĩkĩneneha. Ũguo nĩ kuonania Ngai nĩ oimaga kũrĩa igũrũ agacerera Enoko, na agacoka agacoka kũrĩa gwake gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Na mbere ĩyo ona ndigwĩciria nĩ kwagĩte, tondũ ũrĩa mangĩakĩrĩ ndũgũ mũno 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 nĩ Adamu. Na Adamu matiatwaranire hanene, ũguo ndũgũ ya Adamu na Ngai rĩ, hatirĩ ndiathire hanene tondũ mathire makĩhĩtania. No o ũguo ngugĩte atĩ Ngai ona kũgĩkinya nĩ kũrĩ na andũ manamũrakaria, gũtirĩ gwakinya handũ akeyagĩra mũndũ megũkorwo me ndũgũ. Na rĩu nĩ twaigua ũhoro wa Enoku ũrĩa magĩire ũrata na Ngai. Andũ magĩũkĩra rũcinĩ rĩ, makĩmwaga. Ũkuona ngwatanĩro ya mũndũ ũyũ na Ngai Enoko, nĩgetha gũtuĩke atĩ Ngai nĩamũceragĩra na agathiĩ. Na mahinda macio nĩ rĩrĩa thĩ yarĩ njũru mũno tondũ gwakĩrĩ o kũũru. Tuumanĩte na ũhoro wa Adamu tũgoka he Kaini kũũraga mũrũ wa nyina. Ũguo kuma he Adamu gũtirĩ handũ hokĩte gũtuĩka atĩ nĩ hambia kwagĩra, tondũ Caitani arĩ o gũkũ thĩ. Ngai nĩ mũtheru. Amen. Na Ngai nĩ mũthingu. Amen. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Nĩguo kiugo kĩroiga. Ũguo qualities ici cia Ngai mũndũ ndangĩkorwo nacio. Aca. Na Ngai nĩendaga matũranie na mũndũ e mũrata wake, nĩ tondũ amũmbĩte mahanaine nake. Amen. Mũbango wa Ngai akĩũmba mũndũ, Ombire mũndũ mahanaine nĩgetha mũndũ agĩe na mawĩigwi marĩa makoragwo na Ngai na agĩe na kwenda ta ũrĩa Ngai amwendete. Amen. Na Ngai nĩendete thiritũ ya mũndũ, na mũndũ wa mbere amatwarire mambanirie nake nĩ Adamu na mũtumia wake Hawa. Na Ngai he maũndũ marĩa amerire mekage na makĩmera matigekage, he magwĩkwo na matarĩ magwĩkwo. Nĩguo. Nĩgetha meka marĩa merwo mekage nĩ megũtwarana na Ngai ihinda-inĩ tondũ mekorwo marĩ ũrata. Ĩĩ nĩ ma. Na meka marĩa matagĩrĩire nĩ gwĩkwo, Ngai nĩ ekũrakara na nĩ megũtigana na Ngai, namo nĩmo mehia. Matiathire hanene o ta ũguo woiga, tondũ mũndũ nĩ aregire gwathĩkĩra uge wa Ngai, Nĩguo. agĩka ũrĩa Ngai amũkanĩtie. Na hĩndĩ ĩyo ndũgũ yao nĩ yathirire. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo marĩ ndũgũ, Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ amaceragĩra na makaikarania nake na makaranĩria. Amen. Na rĩrĩa Adamu athũkirie ngwatanĩro yake na Ngai, kũringana na ũrĩa matwaranaga, Ĩĩ nĩguo. Ngai nĩ arakarire nĩ mehia. Na mehia nĩmo matũmire Ngai ona ndũgũ yake na mũndũ ĩthire, nĩ tondũ Ngai nĩ athũire mehia. Nĩguo. Na mehia nĩ matũmire ona Ngai amene kana moranwo na Saitani, ona arĩ mũraika wa gwake. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩ mũtheru Na nĩ na nĩ mwĩhokeku. mũthingu. Amen. Na ndangĩikara na kĩndũ gĩothe kĩna thahu. Na nĩkĩo gwekĩrirwo mĩhaka ya maũndũ mega na marĩa moru, nĩgetha mũndũ athure marĩa mega, nĩgetha matwarane na magĩe ndũgũ na Ngai. Amen. Ngwatanĩro ĩgĩthira, na gũkĩgĩa na ũthũ mũnene mũno gatagatĩ ka mũtũrĩre wa mũndũ na ũrĩa Ngai endete. Ĩĩ nĩguo. Nĩ gwaikarire ihinda inene mũno mũno makĩria, na andũ magĩthiĩ makĩhĩtagĩria Ngai arĩa macokie maciarirwo thutha ũcio nĩ Adamu na Hawa, rũciaro rwao. Rũciaro rwa Kaini nĩ rwathũkirie mũno mũtũrĩre, na ũkĩgĩa andũ aingĩ maigĩire bũrũri-inĩ ũcio maiyũrĩtwo nĩ wĩhia ũcio warĩ wa mbere. Ĩĩ nĩguo. Ngai ndagĩire mũndũ megũtwarana nake, tondũ wĩhia wa Adamu nĩ watũrĩte umĩte thutha rũciaro rwake. Amen. Na nĩ gwakinyire handũ Ngai akĩigua rĩu thĩ nĩ ĩthũkire, na akĩigua nĩ ekũnina thĩ ĩyo ombĩte. Gatagatĩ ka andũ othe marĩ kuo nĩ harĩ mũthuri wonekire kuo, na mũthuri ũcio nĩ onekire e mwegega gũkĩra andũ acio angĩ marĩ kuo. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ marĩkanagĩra na Ngai. Na marĩkanĩra na Ngai nĩ aiguire na nĩ agerie kwĩrutanĩria gwĩka wendo wa Ngai. Ngai akĩona e mũndũ mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ othe marĩ kuo. Arĩa marĩ kuo. Na akĩmwĩra ake thabina, nĩwe wetagwo Nuhu, ake thabina nĩgetha anine indo iria ciothe ikuo, ambĩrĩrie ũndũ ũngĩ mwerũ. Ĩĩ nĩguo. Na Nuhu nĩ akire thabina. Thabina nĩ yakirwo ihinda inene mũno, yakirwo mĩaka igana rĩa 20. Na hĩndĩ ĩyo gatagatĩ ga gwaka thabina ĩyo nĩ eraga andũ moke metĩkĩre, moke make thabina, tondũ Ngai nĩ arenda kũnina thĩ na maũndũ marĩa mekuo mothe, andũ arĩa mekuo. Ĩĩ nĩguo. Na thutha wa gwakwa ihinda inene andũ nĩ matiganire na Nuhu na makĩambĩrĩria kwĩhe ihoto. No thabina yarĩka, Ngai nĩ erire Nuhu atonyie nyamũ ciothe igĩrĩ igĩrĩ igĩrĩ, ya nga na ya njamba, Ya njamba. nĩgetha acihonokie, nĩgetha anine kĩrĩa gĩothe gĩkuo, ambĩrĩrie ũndũ ũngĩ mwerũ, Mwerũ. ũndũ ũngĩ mwerũ. Na Nuhu nĩguo ekire, agĩaka thabina ĩyo na agĩtonyia indo icio cierĩtwo. Nyũmba ya Nuhu, ya Nuhu, tondũ noyo maikaraga ta Nuhu, kwĩrutanĩria gũtĩa Ngai, Ĩĩ nĩguo. akĩmera matonye marĩ andũ anana. Na thabina yahingirwo, mbura nĩ yambĩrĩirie kura, gũgĩkiura mbura nene, ĩkiura mbura nene mũno, na ĩkiura, andũ makĩhaica mĩtĩ igũrũ, mbura ĩkĩmakinyĩra, makĩhaica irĩma, mbura ĩkĩmakinyĩra, nginya indo ciothe ciatigĩte gũkũ thĩ igĩthira, Ĩĩ nĩguo. tiga kĩrĩa gĩatonyetio thabina-inĩ. Na rĩrĩa mbura yakĩire, Nuhu na andũ arĩa marĩ nao a nyũmba yake anana nĩ mahonokire, na nyamũ iria ciarĩ kũu thĩinĩ wa thabina Ĩĩ nĩ nĩguo. ciahonokire. Ĩĩ nĩguo. Ngai akĩambĩrĩria rũciaro rũngĩ rwerũ, rĩu rũtarĩ Adamu atarĩ ho na rũciaro rwake, rũciaro rũngĩ rwerũ akĩambĩrĩria. Na rĩrĩa ambĩrĩria rũciaro rũu rwerũ rĩ, nĩ amonirie ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara. Ũhoro wa Nuhu nĩ ũtwĩraga ũrĩa matwaranire na Ngai, Ĩĩ nĩguo. na nginya Nuhu agĩthiĩ agĩakĩra Ngai kĩgongona na akĩrutĩra igongona ho. Ĩĩ nĩguo. Thutha ũcio nĩguo Ngai atwaranire na andũ. Agĩtwarana na andũ na akiuga ndakanina thĩ rĩngĩ na maĩ. Ndagetĩkĩra kũnina thĩ rĩngĩ na maĩ, na ndarĩ anina thĩ na maĩ, tondũ thĩ ti harĩa maĩ marokire, ti harĩa maĩ marathereria na harĩa maranina andũ. Nĩ thĩ yothe, tondũ ĩyo aninĩte thĩ yothe. Kau no gacehemu kanini ga thĩ. Ngai akĩambia kũrora nĩ andũ arĩkũ mangĩtwarana nao. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ haha, Ngai akĩona mũndũ wetagwo Inoko, mũndũ warĩ mwega, onire no matwarane nake. Na nĩguo magĩire ndũgũ na Inoko. Gĩtũmi kĩa Ngai oige Inoko kana matwarane na Ngai mĩaka ĩyo twerwo magana macio rĩ, Inoko arĩ mũndũ wamenyanĩte na Ngai, wendete maũndũ marĩa Ngai endete, o ta marĩa ekĩrĩire mũndũ wa mbere, ma gwathĩka, ma wĩhokeku, ona ma gwĩtĩkĩra. Na Inoko matwaranire na Ngai, Ngai no athiaga akĩmũroraga, akĩmũroraga wagĩru-inĩ, agĩthiĩ akĩagĩraga akĩagĩraga, nginya magĩkinya mĩaka ĩyo yatuĩka acaririe mũndũ magĩtwarana na mũndũ ũcio rĩ. Biblia yoiga atĩrĩrĩ, akinya handũ Ngai nĩ onire nĩ agĩrĩire kũmũkua nĩ ũndũ wa wega wake. Wa wega wake. Mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere Ngai kuoya magĩthiĩ nake ena mwĩrĩ ũyũ ta wa mũndũ nĩ Inoko. Nĩ Inoko. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa onire enamo, njĩra iria onire akĩgeraga, na ngwatanĩro njega marĩ nayo na Ngai, ona mũikarĩre-inĩ marĩ naguo na Ngai, mwĩcirĩrie-inĩ wa mũndũ eciragia ta Ngai, mwĩkĩre wa maũndũ ekaga ta Ngai, ũrĩa Ngai arenda. Na Ngai akĩona mũndũ ũyũ nĩ abataire nĩ kũmuoya mathiĩ nake. Amen. Biblia yoiga atĩrĩrĩ, ona atũrĩte mĩaka ĩyo yothe na ena rũciaro rũngĩ rwake aciarĩte rĩ, we ndakuirwo na rũciaro rwake. Aca. Rũciaro rwake nĩ rwatigirwo, no we mwene tondũ arĩ na ngoro yake rĩ, Agĩkuo. e wiki rĩ, Ngai agĩthiĩ nake. Atĩrĩrĩ Reverend, tũkĩaria ũhoro wa Enoch, Enoch arĩ mũrata wa Ngai mũno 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 makĩria. Na twathoma maandĩko nĩ tũraigua ona Enoch e mũndũ ũmbĩtwo nĩ guoko kwa Ngai. Nĩ gwacokire gũkĩoneka kĩũndũ kĩa magegania mũno, tondũ Ngai nĩ acokire agĩtũma araika ake. Amatũma nĩ tũkũmona o kĩambĩrĩria 6 haha, tũigue gũtirĩ kũndũ gũtarĩ waganu. Maandĩko maranjĩra atĩrĩrĩ haha thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 6 hau 1, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha gũkũ thĩ, o toguo ũratwĩra thutha wa Nuhu, thutha wa mũiyũro rĩ, gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha gũkũ thĩ, na magĩciarĩrwo airĩtu, na magĩciarĩrwo airĩtu rĩ, ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ nĩ athaka, magĩkĩhikia o arĩa methurĩire magatuĩke aka ao. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, roho wakwa ndangĩtũũra agianaga na andũ o hingo ciothe, tondũ o nĩ mwĩrĩ oro ũguo, no rĩrĩ, mĩaka ĩrĩa marĩkinyagia gũkũ gũgũtuĩka 120. Na rĩrĩ, nĩ kwagĩire kĩruka kĩetagwo Anefili gũkũ thĩ matukũ macio, ona thutha wamo, o rĩrĩa ariũ a Ngai matonyaga kũrĩ airĩtu a andũ, nao airĩtu acio makamaciarĩra ciana. Nacio ciana icio rĩ, nĩcio njamba iria ciarĩ cia tene, o andũ arĩa marĩ igweta. Nake Jehova akĩona atĩ ũũru wa andũ warĩ mũingĩ mũno gũkũ thĩ, nao methugunda mothe ma meciria ma ngoro ciao marĩ o moru hĩndĩ ciothe. Nake Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa kũũmba mũndũ atũũre gũkũ thĩ, ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũũru ngoro. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, nĩngũnina andũ aya ndatũmire magĩe kuo mathire thĩ, gwata andũ o ene na nyamũ iria cia magũrũ mana na tũnyamũ tũrĩa tũtambaga, ona nyamũ iria i njoya cia rĩera-inĩ, nĩgũkorwo rĩu nĩndĩrirĩte nĩ ũndũ wa gũciũmba. No rĩrĩ, Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire nĩ Jehova. Atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai, twarora tũrona Enoch, Ngai nĩ amweheria gũkũ thĩ, na maitho ma Ngai nĩ monaga haraya mũno. Ũguo nĩ kuonania Ngai nĩ acũthĩrĩirie akĩona mũndũ ũyũ mũrata wakwa akinyia harĩa, nĩ akaya kũgarũrwo nĩ andũ aya, tondũ Ngai nĩ onete, Ngai amenyaga, atũmenyaga, amenyaga mũtũrĩre wakwa wa ũmũthĩ na wa rũciũ onoke. Ũguo nĩ amenyete he hĩndĩ thĩ ĩno ĩkũgarũrũka, na nĩkĩo haha arakua Enoku, na nĩ waigua ũhoro wa araika aya moimĩte igũrũ magoka gũkũ thĩ, na andũ aya matũmĩtwo nĩ Ngai moke mere andũ merire kana magarũrũke, no moka merirĩria kĩruka kĩa andũ na magĩcenjia thĩ gũgĩthũka mũno makĩria. Ũkuona rĩu ũhoro wa mũndũ na Ngai harĩa mathiaga makinyũkanĩtie, tũgakinyũkanĩria na Ngai ũmũthĩ, rũciũ tũkagarũra, tũgakinyũkanĩria na Ngai ũmũthĩ, rũciũ tũkagarũrũka. Ũcio nĩguo mũtũrĩre wa mũndũ. Ngai rĩ, kĩo kĩa Ngai kĩroiga Ngai nĩ mũthingu. Na endete thĩ na akĩmĩũmba, na akĩũmba mũndũ nĩgetha ĩikare na ũthingu ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Amen. Na ndĩracokera maingĩ ngoiga Ngai ombire mũndũ mahanaine. Kũhanana ti mwĩrĩ. Aca. Nĩ ũngai ũikare thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Ũngai wa Ngai ũikare thĩinĩ wa mũndũ. Thĩinĩ wa mũndũ. Nĩgetha ũngai ũcio ũrutage wĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ wa mũndũ. Na rĩrĩa rĩhia rĩatonyire kuma kĩambĩrĩria rĩ, rĩtũrĩte kuo rĩhia rĩu. Na rĩatonyire mũndũ, na mũndũ nginya wa kuma hĩndĩ ya Adamu nginya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ arĩtũrĩte na rĩhia rĩu rĩa ũmũndũ. Nĩguo. Nĩgetha Ngai oke anine thĩ rĩ, na nĩ hau twathoma rĩ, nĩ ngwarĩtie mbere. Maca ndũgũ na Enoku, thĩ no yathire mbere na waganu. Na waganu. Ĩgĩthiĩ na mbere. Enoku arĩ o mwega he Ngai rĩ, thĩ no yathire na mbere na waganu. Nĩguo. Na nĩguo Ngai ecirie rĩu nĩ ngũnina thĩ ĩno ĩ, nĩgetha ndĩmbe thĩ ĩngĩ na andũ angĩ. Na akĩona Enoku mũrata wake rĩ, ũmatũrĩte mĩaka magana maingĩ mũno nake. Maingĩ nake. Kũringana na ũrĩa thĩ ĩratherema na waganu rĩ, mũndũ ũyũ wakwa ahota gũkinyĩrĩrwo. Nĩguo. Nĩ waganu ũyũ ũmweheria harĩ niĩ. Nĩguo. Ũguo ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka niĩ ndĩ ta Ngai rĩ, nĩ kweheria mũndũ ũyũ wakwa. Amen. Nĩgetha athiĩ nake. Amen. Ndathiĩ nake rĩ, nĩgetha mũndũ ũyũ eherere ũru ũyũ. Nĩguo. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩ tũgũthoma. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya Enoku rĩ, thĩ ĩkĩigua nĩ yaganĩte waganu mũingĩ nginya marakara ona mũrukĩ wa mehia nĩ wakinyire Ngai matu-inĩ. Nĩguo. Ngai araka nĩguo hĩndĩ hau nĩguo acerire aririe na Nuhu nĩgetha manine kĩrĩa gĩothe gĩthĩ gĩthĩ ĩno, ambĩrĩrie ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa Ngai. Enoku kweherio rĩ, ndarĩ njĩra ĩngĩ angĩeherio gũkũ thĩ ĩno. Aca. No arutirwo gũkũ thĩ ĩno. Nĩguo. Na kũrĩa kũngĩ angĩatwarirwo rĩ, nĩ kũrĩa Ngai arĩ. Amen. Ũcio mũrata Ũndũ ũcio wake. ũrangenia nĩ tondũ rĩrĩ, ndungata ya Ngai. Adamu kũreherwo gĩkuũ nĩ marakara ma Ngai. Nĩ marakara ma Ngai. Na ũmenye Ngai nĩ wa kĩhoto rĩ, amenya Enoku ndekũgerera gĩkuũ-inĩ kĩa tondũ ndarĩ ũndũ ekĩte. Ndehĩtie. Ndehĩtie. Akĩmwehereria kĩrumi kĩa Adamu, akĩmũhĩtũkithia, agĩthiĩ akĩmũkua, Akĩmũkua, agĩthiĩ akĩmũkua. nake. Thutha mũtheri-rĩ, maandĩko ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 57 na mũhari wa mbere na mũhari wa kerĩ. Ĩroiga atĩrĩrĩ rĩu, ĩ thutha na gũkũ kũnene thutha Na rĩ gũkũ mũtheri. kũnene, Ĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ, no nyende gũtahuria Isaia 57 mũhari wa 57. Mũhari wa 1 na 2. Ĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ, no gũkua akuaga. No gũkua akuaga o ũguo, na gũtirĩ mũndũ wĩciragia ũhoro wake. Ũhoro wake. Ũhoro wake. Mũndũ mũthingu. 57. Enoch arĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Ngai ndetĩkĩrire akuo nĩ gĩkuũ. Aca. Ta kĩrĩa gĩakuire Adamu nĩ tondũ wa kwĩhia. Nĩguo. Mũndũ ũyũ warĩ mwega harĩ Ngai rĩ, amuoire akĩmweheria gĩkuũ-inĩ. Nĩguo. Na akĩmweheria waganu-inĩ. Nĩguo. Tondũ maandĩko maroiga wĩhia rĩ, nĩguo ciaraga gĩkuũ. Gĩkuũ. Ũguo mũndũ ũtarĩ na muona wĩhia rĩ, ndarĩ na gĩkuũ thĩinĩ Ndarĩ na wake. gĩkuũ thĩinĩ wake. Na ũmũthĩ nĩ tũtũraga tũtarĩ na wĩhia, ũguo nĩ tũhotete hinya wa gĩkuũ. Wa gĩkuũ. Nĩ tondũ wa Jesũ Wa Kristo. Jesũ Kristo. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ya Enoku rĩ, mũndũ ũyũ arĩ mũthingu harĩ Ngai. Maitho-inĩ ma Ngai. Maitho-inĩ ma Ngai. Tondũ na wĩhia ũrĩa wa Adamu rĩ, nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wake wa ũthingu rĩ, Ĩĩ. Ngai nĩ amweheririe. Nĩagire kũwona. Nĩagire kũwona. Mm. Rĩu nayo thĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo ĩhĩrĩirie na Na waganu waganu. mũingĩ na maũndũ maingĩ moru. Nĩguo. Ngai akĩrakara. Mm. Akĩmenya mũndũ ũyũ wakwa tondũ ndikwenda akinyĩrĩrwo nĩ waganu Nĩ waganu ũyũ rĩ, ũrĩa. nĩ kũmweheria ngũmweheria waganu-inĩ. Mm. Na tondũ Adamu akuire nĩ ũndũ wa kwĩhia rĩ, Ĩĩ. mũndũ ũyũ nake tondũ ndehĩtie rĩ, Ĩĩ. ndarĩ na kĩhoto gĩa gũkua. Gĩa gũkua. Tondũ wĩhia Ndarĩ na nĩguo kĩhoto gĩa ũciaraga kũgerera gĩkuũ. mehia-inĩ marĩa Ĩĩ, ma Adamu. ĩĩ, tondũ wĩhia nĩguo ũciaraga gĩkuũ. Nĩguo ũciaraga gĩkuũ. Akĩmweheria. Ĩĩ. Ta thoma Isaia ĩyo 57 57. mũhari wa mbere na wa kerĩ. Isaia 57 ĩroiga atĩrĩ o hau kĩambĩrĩria. Hĩ, kaĩ andũ arĩa athingu no gũkua makuaga oro ũguo, na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmbũiya ũhoro wao na ngoro yake. O nao andũ arĩa maiguanagĩra tha no kweherio meheragio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩciria ũrĩa ũndũ ũcio, ũrĩa andũ acio athingu meheragio, matikona mũtino ũrĩa ũgũka, na magatonya thayũ-inĩ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtũire athiaga na mĩthiĩre mĩerekereru rĩu no gũkoma akomete mbĩrĩra-inĩ. Good. Amen. Nona? Ĩĩ. Rĩu rĩ, andũ aya athingu rĩu marĩ kome thutha ũyũ. Enoko. Enoko Na arĩa angĩ. Enoko nĩ athiĩ na mwĩrĩ. Nĩ athiĩ na mwĩrĩ. Tondũ ũhoro wa ũthingu wake nĩ wahotete hinya wa gĩkuũ. Nĩ wahotete hinya wa gĩkuũ. Na hĩndĩ ĩyo andũ makuaga nĩ tondũ wa mehia. Mm. Tondũ mehia nĩmo maciaraga gĩkuũ. Nĩguo. Rĩu mũndũ Enoko ndarĩ na mehia marĩa mangĩatũmire akue Mm. tondũ wa ũthingu ũrĩa arĩ naguo ngwatanĩro-inĩ yake na Ngai Nĩguo. mĩaka 300. Ĩĩ. Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, Mm. andũ arĩa athingu rĩ, No kweherio no meheragio. gũkua makua. No gũkua Makua na makua. gũtirĩ mũndũ wĩciragia kũrĩa makua. Mm. No maandĩko moiga atĩrĩrĩ, Mm. Ngai nĩwe ũmeheragia. Ĩĩ. Akameheria ũũru-inĩ ũrĩa wĩ mbere yao. Nĩguo. Enoko nĩ kweherio eheririo. Nĩgetha ndagakinyĩrwo- Ũũru-inĩ ũrĩa wĩho wa kũthirwo wathiĩ kĩninwo ndakathirwo Na tondũ mũthiro arĩ wa mwega. maĩ. Na mũthiro wa maĩ. Nĩguo. Ũmũthĩ rĩ, Mm. andũ arĩa athingu nĩ kweherio meheragio. Ĩĩ. No tondũ Jesũ oigire atĩrĩrĩ, Mm. gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgacoka kwambata na mwĩrĩ Na mwĩrĩ ta Enoko. ta Enoko. Mm. No mũhaka gũkuagwo. Ĩĩ nĩguo. Tondũ gĩkuũ nĩkĩo njĩra. Nĩkĩo njĩra. Ya andũ a othe nginya arĩa akĩrĩrĩria. Ĩĩ nĩguo. Rĩu andũ acio mekwo mahana Enoko ũmũthĩ rĩ. No nginya magere harĩa tondũ Jesũ nĩ akiugire gũtirĩ Exactly. kwambata. Ĩĩ andũ acio mahana Mm. Enoko nĩ kũrĩ ma Enoko Mekuo. maingĩ mũno Ĩĩ, mekuo mekuo. mekuo ũmũthĩ. Nĩguo, nĩguo. No tondũ nĩ gwatuĩkire gũtirĩ mũndũ ũkambata na mwĩrĩ rĩ, Mm. no mũhaka gũkua. Gũkua. Na Jesũ nĩwe wakuire gĩkuũ nĩgetha akariũke, nĩgetha nao andũ mariũke. Amen. Tondũ arĩa makuanĩire na Kristo nĩ kũriũka mekaga atĩa? Mariũkĩte. Mariũkaga. Ĩĩ. Maandĩko moiga Ngai ameheragia, Mm. akameheria ũũru-inĩ ũrĩa ũroka wĩ thĩ ĩno. Amen. Nĩgetha matikagwe magerio-inĩ magwe ũũru-inĩ ũcio. Mm. Makeherio magakoma mbĩrĩra-inĩ. Amen. Makahurũka mbĩrĩra-inĩ Ĩĩ. mena thayũ. Amen. Enoko aheririo Mm. akĩthiĩ ena mwĩrĩ akĩhurũka hamwe na Mwathani. Ĩĩ. No thutha wa Jesũ Kristo rĩ, Mm. atĩ athingu na ũthingu wa Enoko matwaranaga na Ngai rĩ, Ĩĩ. nĩ kweherio meheragio nĩ Ngai magakua Matanakinyĩrĩrwo. kĩa mwĩrĩ ũyũ, Ĩĩ. magakua Mm. matanakinyĩrwo kũrĩa ũruinĩ ũngĩmeheria harĩ Ngai, Ĩĩ. magakoma mbĩrĩra-inĩ mena thayũ. Amen. Nĩguo Biblia yoiga. Amen. Na ũhoro ũcio rĩ, Mm. no ũthiĩte ũkĩaragio thĩinĩ wa maandĩko. Mm. Ũngĩthoma thĩinĩ wa mbuku ya Thesalonike wa mbere inya. Thesalonike wa mbere. Ĩĩ. Mm. Mwandĩki wa mbuku ĩno ũgwĩtwo Paũlũ nĩaragĩria kana wa Thesalonike. Ĩĩ. Athesalonike wa mbere inya rĩ, Mm. nĩaririe ũhoro wa andũ acio makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani, acio makomete. Athesalonike wa mbere. Ĩĩ, Athesalonike wa mbere inya. Mm. Andũ arĩa makomete me thĩinĩ wa Mwathani. Ĩĩ. Ta thoma ĩmwe, ta thoma tambĩrĩria Athesalonike wa mbere ĩmwe. Wa mbere inya. Reke tũthome. Naguo ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, twamũthaitha na twamũringĩrĩria thĩinĩ wa Mwathani Jesũ atĩ o ta ũrĩa mwarutirwo nĩ ithuĩ, ũhoro wa mĩthiĩre ĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũthiaga nayo nĩguo mũkenagie Ngai, na noguo mwĩkaga rĩ, mũkĩragĩrĩrie gwĩka ũguo mũno, tondũ nĩ mũĩ maũndũ marĩa twamũtaarire namo nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ, tondũ rĩrĩ, ũũ nĩguo Ngai enda atĩ mũtuĩke andũ aamũre, atĩ mũthemage ũmaraya, na atĩ o mũndũ wanyu amenyage ũrĩa angĩhota gũikaragia mwĩrĩ wake mwene wĩ mũtheru, akĩũtuaga atekwĩrirĩria maũndũ ma ũmaramari, ta andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, na ningĩ atĩ mũndũ o na ũrĩkũ ndakana twarĩrĩrie mũrũ wa ithe ũhoro-inĩ wa indo, mũndũ o na ũrĩkũ ndakanatwarĩrĩrie mũrũ wa ithe ũhoro-inĩ wa indo ciake, o na kana amuogoge, nĩ ũndũ Mwathani nĩwe ũrĩhagia andũ arĩa mekaga maũndũ macio mothe, o ta ũrĩa twamwĩraga mbere na tũkamumbũragĩra. Amu Ngai ndatwarĩirie maũndũ ma waganu tiga o marĩa ma ũtheru. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mũndũ wa gũkararia ũhoro ũcio ti mũndũ akararia, no Ngai ũrĩa ũmũheaga inyuĩ Roho wake Mũtheru. Gũkinya hau. Tondũ wa maũndũ macio rĩ, twamũthe mũikarage mĩĩrĩ yanyu ĩrĩ mĩtheru, ĩrĩ mĩtheru, mĩtũrĩre-inĩ yanyu ĩrĩ mĩtheru. Amaringagiria maikarage mũtũrĩre wao wĩ mwagĩrĩru Wĩ mwagĩrĩru. na wĩ mũtheru, Wĩ mũtheru. maiyũrĩtwo nĩ ũtheru Nĩ ũtheru. na ũthingu, Na ũthingu. ta ũrĩa watũrĩte na Inoko. Na Inoko. Nigetha rĩrĩ meherera waganu rĩ, na nehera ũhoro wa ũmaraya na wa maũndũ maingĩ moru, ona wa gũcumĩkĩra, ona wa kũhatĩra indo cia mũndũ, mũrũ wa thoguo, Amen. mũikare ũtheru-inĩ wa Ngai. Ũguo nĩguo tũramũruta. Nĩ tondũ ameraga mathondeke ũmũthĩ meho, Meho. nĩ tondũ wa rũciũ, Wa rũciũ. wa rũciũ rwao rũrĩa rũgakinya. Akĩmathaitha akĩma ũrĩa tũmũrutĩte, mũikarage ũtheru-inĩ na ũthingu-inĩ wanyu mĩtũrĩre-inĩ yanyu mahinda maya rĩ, Amen. ĩikarage ĩ mĩega, ĩ mĩagĩrĩru, Ĩ mĩtheru. nĩgetha rĩrĩ rũciũ rwanyu rũrĩa rũgakinya rĩ, rũkamũkorerera mũrĩ ega, Mũrĩ atheru. mũrĩ atheru. Athiĩ na mbere. No rĩrĩ, ha ũhoro wa kwendana na ariũ a Ithe witũ rĩ, mũtirĩ na bata mũtindage mũkĩandĩkĩrwo, nĩ ũndũ inyuĩ ene nĩmũrutĩtwo kwendana nĩ Ngai, na ti-itherũ ũguo noguo mwĩkaga ariũ a Ithe witũ othe marĩ Makedonia guothe. No rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, twamũhatĩrĩria atĩ mũkĩragĩrĩrie gwĩka ũguo mũno, ningĩ atĩ mwĩkagĩre kĩyo gĩa gũkindĩria na mũhang'agĩre o mabata marĩa mamũkoniĩ, na mũrutage wĩra na moko manyu, o ta ũrĩa twamũtaarire, nĩgeetha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa ĩngĩtĩkĩrĩka, mũgĩtwarana na andũ arĩa matarĩ a thiritũ itũ, na ningĩ mũikarage mwĩhotorete mũtekwaga kĩndũ. Good. Akĩmataũra magĩrĩirwo nĩ gũikara ona me gatagatĩ-inĩ, Kwĩyamũra. Ona me gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matetĩkĩtie, me gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matoĩ Ngai rĩ, mathiage na mĩthiĩre mĩega, nĩgetha mahote kũgucĩrĩria andũ aya angĩ, nĩgetha moke wega-inĩ wa Ngai. Wega-inĩ wa Ngai. Ũguo maragĩrio ũhoro wa mũtũrĩre wa ũthingu, nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akenda moime gũkũ thĩ rĩ, ta ũrĩa endire Inoko oime rĩ, Inoko oimire gũkũ thĩ nĩgĩtagatwarĩrio nĩ ũru ũrĩa warĩ na thĩ, ũrĩa yathiĩte, akĩmwĩra nĩ tondũ wa ũthingu. Na ithuĩ thutha ũyũ rĩ, akorwo akĩaria kana kwĩra mũikare na ũtheru na ũthingu mũtũrĩre-inĩ ũrĩa mũratũra, ona rĩrĩa mwĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matetĩkĩtie, nĩgetha mũhote kũmagucĩrĩria kũmarehe. Ndameraga nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩyo mekuo, nĩ tondũ rũciũ rwao rĩ, Rũciũ rwao. nĩ rũgakinya, rũciũ nĩ rũgoka, na rũciũ rũtigathondekwo hĩndĩ ĩyo rũgoka, rũciũ rũgũthondekwo Nĩ ũmũthĩ. ũmũthĩ nĩguo ũrathondeka mũtũrĩre wa rũciũ. Wa rũciũ. Ũguo mũikarĩre mwega wa mũndũ wa Ngai wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũrathondeka mũikarĩre mwega wake wa rũciũ. Wa rũciũ. Wathũkĩra haha ũmũthĩ rĩ, athũkia nginya mũikarĩre wa rũciũ. Amen. Ũguo rĩ, akĩmaria magĩrĩirwo nĩ gũikara na gũthiaga wega, nĩ tondũ nĩo moya nĩo atĩ matigatũra, nĩ kũrĩ hĩndĩ makoima thĩ ĩno. Amen. Na makoima makiuma thĩ ĩno rĩ, makoima na njĩra ya gĩkuũ. Amen. Enoch oimire thĩ ĩno na njĩra ya gũkua na mwĩrĩ. Amen. Na thutha ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkabatara mwĩrĩ. Nĩgetha makiuma thĩ, makiuma na njĩra ya gĩkuũ rĩ, makoima na njĩra njega. Toguo twarĩrio atĩrĩrĩ haha, andũ arĩa athingu nĩ gũkoma nĩ gũkua makuaga. Nĩ gũkua makuaga. No matirĩ gũtirĩ mũndũ ũtindaga akĩrũmbũiya. No Ngai ameheragia, akathiĩ akamaiga handũ mbĩrĩra-inĩ, Amen. magakoma ho mena thayũ. Nĩgetha na waya rĩ, marerwo nĩgetha rĩrĩ, rĩrĩa makoima thĩ ĩno mathiĩ makome thayũ-inĩ, mbĩrĩra-inĩ na thayũ rĩ, magakoma marĩ athingu. Amen. Na nĩ kũrĩ na kũriũka kwa andũ acio makomete Amen. marĩ athingu. Amen. Nĩ kũrĩ na kũriũka kwa andũ acio makuĩte marĩ ega me mbere ya Ngai. Amen. Na nĩkĩo aramaharĩria. Ya mbere. No rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, tũtikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete, nĩgetha matikae kũgĩa na kĩeha. Mũtikae. Nĩgetha mũtikae kũgĩa na kĩeha ta andũ arĩa angĩ matarĩ na ũndũ merĩgĩrĩire. Nĩ ũndũ tũngĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩakuire na agĩcoka kũriũka, no twĩtĩkie atĩ ũguo noguo Ngai akarehanĩrie hamwe na Jesũ arĩa makomete me thĩinĩ wake. Nĩkĩo twamwĩra na ũhoro wa Mwathani atĩrĩ, atĩ ithuĩ arĩa tũgakorwo tũtũire muoyo, o ithuĩ tũtigaire o nginya rĩrĩa Mwathani akoneka rĩ, tũtikahĩta arĩa makomete ona hanini, nĩgũkorwo Mwathani we mwene nĩagaikũrũka oime igũrũ agĩtanaga na kayũ, ona mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, naguo coro wa Ngai ũkĩhuhagwo, nao andũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka. Na thutha wa ũguo ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo, o ithuĩ tũtigaire rĩ, nĩtũkoyanĩrio hamwe nao tũtwarwo matu-inĩ, nĩguo tũgacemanie na Mwathani o kũu rĩera-inĩ, tũgagĩtũranie ũguo na Mwathani o nginya tene. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ũmanagĩrĩriai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na ciugo icio. Good. Enoko akuire akuire. Enoko oirwo nĩ Ngai magĩthiĩ nake. Amen. Ena mwĩrĩ. Amen. Thutha ũcio rĩ, gũgĩtuĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkambata na mwĩrĩ tiga Elija. Jesu Kristo waria ciugo icio oka. Na nĩkĩo Jesu akuire o mũndũ. Akuire o mũndũ wake akĩriũka e Ngai. Rũgamĩrĩro hau ndungata ya Ngai Reverend, tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, na tũthiĩ na mbere na kũmenya atĩ mũndũ mangĩhota gũtwarana na Ngai, Ngai nĩendete mũndũ. Ngai ombire mũndũ arĩ mũhiano wake, na ũngai ũrĩa mĩhũmũ ĩno mũndũ ahuĩrĩirio nĩ Ngai nĩyo ũngai wa mũndũ, na nĩ ũngai ũcio nĩguo Ngai atũrĩte oimĩte thutha mũndũ thutha. Korwo hatiarĩ na ũngai, Adamu no kũninwo angĩaninwo. No to Adamu nĩarĩ na ũngai, nĩguo ona ũmũthĩ Ngai atũrĩte akumĩte thutha na nĩakanyuma thutha. Nĩ tũkũigua ũrĩa Ngai witũ atwaranaga na mũndũ rĩrĩa mũndũ aikara kũringana na mũbango wake. Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩtwarĩkia ikereka rĩa mbere, na no tũgũthiĩ na mbere, ikara o hau mĩtambo-inĩ na Ngai witũ akũrathime. Ĩno nĩ tabarĩra ya Hephzibah, na ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa kiumia hwaĩ-inĩ thinacara, na Ngai witũ akũrathimage. Ũngĩenda ũtwandĩkĩra SMS, nĩ ũgũtwandĩkĩra na namba ĩno 0742 41 41 41, na ũngĩenda gũtwandĩkĩra kũgerera harĩ WhatsApp nĩ 0742 38 38. Woka YouTube nĩ ũgũtwĩrorera kũgerera Theophilus TV, na woka harĩ Facebook nĩ ũgũtwĩrorera kũgerera harĩ Theophilus TV na Theophilus Church. Ngai witũ akũrathime. Thĩinĩ wa studio twĩna ndungata ya Ngai Reverend William Waronja, na no tũrathiĩ na mbere. Ikara ũgĩka maũndũ mega ma Ngai agwĩtage Hephzibah. Ngai witũ akũrathime tũgĩcokereria. Amen. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani Na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wanacihanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wa Theophilus TV nĩ twacokereria na ikereka rĩa kerĩ. Ikereka rĩa mbere nĩ twaigua ũrĩa Ngai atwaranĩte na ndungata yake ĩgwĩtwo Enoch nginya akĩaya gũkamuoya gũkũ thĩ atakuĩte nĩ ũndũ wa ũrata wake. Ũrata wa Enoch na Ngai ndwarekire Ngai, Ngai ndarekire akinyĩrĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ, amũtharire mbere. Ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ Ngai egũgũthara hatĩka-inĩ, mbara-inĩ, mĩnyamaro-inĩ, akona rũciũ rwaku agagũthondekera nĩ ũndũ ũrĩa ũgũthondeka ngwatanĩro na Ngai. Gĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai, ĩtĩkĩra gũthondeka ũrata na Ngai, na Ngai no arĩkanagio nĩwe na agagwĩka maũndũ manene. Nĩ tabarĩra ĩrathiĩ na mbere ya Hefiziba, na nĩ twacoka ikereka rĩa kerĩ, na no tũrathiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai. Ikara ho mĩtambo-inĩ, na Ngai witũ agwĩke wega na akũrathime. Reverend, nĩ tũthiĩ na mbere harĩa tũgũkinyĩte. Thank you. Amen. Tũkinyĩte ihinda rĩrĩ tũrĩ, Ngai nĩ ararĩria andũ ake kana kanitha wake ũhoro wa gũikara ũtheru-inĩ na ũthingu-inĩ Amen. gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maikaranĩtie acio matarĩ etĩkia, nĩgetha magucĩrĩrio nĩ ũtheru na ũthingu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ a Ngai, metĩkĩre maikare na Ngai na andũ acio na mahote gũtonya he Ngai. Amen. Na Paulo akĩandĩkĩra andũ acio a kanitha wa Thesalonike nĩ amerire atĩrĩrĩ, na rĩu ariũ a Ithe witũ rĩ, tũtikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa makomete ta andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩguo. Ngai rĩrĩa atũrĩte na Enoko na Elija matiakuire thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ. Amakuire magĩthiĩ na mwĩrĩ nĩ tondũ wa ũthingu na wagĩrĩru Amen. na ũrata ũrĩa marĩ naguo nake. Marĩ naguo. No Jesu Kristo rĩrĩa okire rĩ, Jesu Kristo okire nĩgetha akue thĩinĩ wa mwĩrĩ wa ũmũndũ, Amen. nĩgetha atuĩke ihaki rĩa mehia marĩa mehĩtio nĩ mũndũ kuma hĩndĩ ya Adamu, Amen. ona kuma hĩndĩ ya Nuhu ya mbura, ona kuma thutha ũcio gũka na gũkũ. Nĩguo. Na akiuga atĩrĩrĩ, na kuma rĩu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgacoka kwambata na mwĩrĩ, Na mwĩrĩ. no mũhaka gũkuagwo. Tondũ gĩkuũ rĩ, nĩkĩo gĩgakorwo kĩ njĩra ĩrĩa njega ya andũ arĩa matũrĩte makirĩrĩirie, Amen. andũ arĩa matũrĩte marĩ athingu, Nĩguo. andũ arĩa matũrĩte marĩ arata a Ngai, gĩkuũ nĩkĩo gĩgakorwo kĩ njĩra yao Amen. ya gũgakinya kwa Ngai witũ. Nĩguo. Rĩu Paulo akĩandĩka akiuga atĩrĩ mũhari wa 12, na rĩu kuma rĩu tũtikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũndũ wa andũ acio makomete ta andũ matarĩ kĩndũ merĩgagĩrĩra. Nĩguo. Tũtikwenda mũikare ta mũtarĩ kĩndũ mwĩrĩgĩrĩire. Rĩu akĩmera ngũmũhe ũhoro wa andũ acio makomete, arĩa makomete me thĩinĩ wa Mwathani, Nĩguo. arĩa makorirwo marĩ athingu ta Enoko, Nĩguo. arĩa makorirwo marĩ ega ta Elija. Amen. Marĩ nĩ ega o ta Elija ũrĩa wathire na mwĩrĩ, Na mwĩrĩ. na nĩ ega o ta Enoko ũrĩa wathire na mwĩrĩ. Ũguo nĩ kuonania nĩ arorete akona marigagwo atĩrĩrĩ, ĩ tondũ tũheagwo ũhoro wa muoyo na ng'ania nĩ akuire, ng'ania ũrĩa ũngĩ nĩ akuire, Paulo akĩrwo andũ aya makona andũ aya matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, Matirĩ na kĩndũ merĩgĩrĩire. Matirĩ na mwĩhoko. Matirĩ na mwĩhoko. Nĩkĩo ageragia kũmera mũtikae gũcoka rĩu kũmaka nĩ andũ acio makomete. Ndikwenda mũikare mũrigĩtwo ta andũ matarĩ na kĩndũ merĩgagĩrĩra. Merĩga nĩguo. Akĩmera atĩrĩ, tondũ angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie Nĩguo. atĩ Jesu Kristo nĩ akuire na Na akĩriũka rĩ, akĩriũka. Na rĩu nĩ gũikara aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe rĩ, ona ithuĩ arĩa tũgũkoma thutha ũyũ tũkome twĩ thĩinĩ wa Jesu Wa rĩ, Jesu. Arĩa tũgakoma twĩ ngwatanĩro na ũrata ta Inoko na Ta Ngai rĩ, Inoko na Ngai. Arĩa tũgakoma twĩ ngwatanĩro ĩmwe na ũthingu ta wa Elija rĩ, twakoma mbĩrĩra-inĩ rĩ, ti gũkua tũgakua. Aca. Nĩ gũkoma tũgakoma. Akoiga atĩrĩrĩ, tondũ mwathani ũcio twakuire thĩinĩ wake rĩ, nĩ agoka agĩtanaga na kayũ ka mũraika ũrĩa mũnene, Mũraika ũrĩa mũnene. Na coro wa Ngai ũkĩhuhagwo, nao andũ acio makomire marĩ thĩinĩ wake marĩ athingu Marĩ ta athingu. Inoko rĩ, Ta Inoko. Acio makomire me thĩinĩ wake marĩ athingu ta Elija rĩ, Ta Elija. Nĩo makaigua mũgambo Mũgambo. wa karumbeta. Nĩguo. Ũguo ti gũkua makuĩte, Aca. nĩ gũkoma Nĩ gũkoma makomete. makomete. Na rĩrĩa gũgetanwo rĩ, nĩ magokĩra acio, nĩgetha maandĩko marĩa atĩ nĩgetha magarũrwo mĩĩrĩ ĩno, tondũ matigagĩthiĩ na mwĩrĩ rĩngĩ. Aca. Magarũrwo mwĩrĩ ĩno, mĩĩrĩ ĩno mekĩrwo mwĩrĩ ũtarĩ wa gũkua, Wa gũkua. Wa roho, mathiĩ magacemania na mwathani. Amen. Na arĩa tũgakorwo tũtigarĩte tũtakuĩte ithuĩ rĩ, tũhana ta Inoko rĩ, ũthingu wa Inoko twĩ muoyo ũyũ rĩ, Nĩguo. Na tũhana ta Elija twĩ muoyo-inĩ ũyũ rĩ, maandĩko moiga atĩrĩrĩ, na ithuĩ tũcikarũrwo mĩĩrĩ ĩno, twĩkĩrwo mĩĩrĩ ĩtarĩ ya gwĩka atĩa? Ya gũkua. Ya gũkua. Moiga atĩ tũgacemania na mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Na tũgatũra ũguo nginya tene na tene. Akĩrĩkĩria oiga atĩrĩrĩ, na ngwenda atĩrĩrĩ, mũmanagĩrĩrie mũndũ na Na mũndũ ũrĩa ũrĩa ũngĩ na ciugo irĩkũ? Ciugo Na icio. ciugo icio. Ũguo rĩ, arĩa makomete me thĩinĩ wa Kristo mahana Inoko ũrĩa wambatire na mwĩrĩ. Wambatire na mwĩrĩ. Tondũ nĩ kũriũka makariũka, mathiĩ hamwe na Ngai ũcio, Nĩguo. magatũrania hamwe nake. Nĩguo. Na nĩ magacemania na Inoko, Na Inoko. na magacemania na Elija Na Elija. Kũu matu-inĩ. Na kĩonia kĩega nĩ rĩrĩ, Jesu hĩndĩ ĩmwe nĩ akuire arutwo ake atatũ magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ, agĩkua Petero na Jakubu na Johana. Nĩguo. Na rĩrĩa mathire kũhoya rĩ, nĩ macokire makĩona, makiumĩrĩrwo nĩ ũtheri, makĩona Musa ũrĩa wakuire, Wakuire. Na agĩthikwo nĩ Ngai tondũ arĩ mũrata wa Ngai Musa. Nĩguo. Makĩona Musa arũngiĩ hau. Ona Isiraeli matiaheirwo kahinda ga gũthika mũnene wao. Ona matiũĩ mbĩrĩra yake harĩa ĩrĩ. Matiũĩ. Biblia yugaga Ngai we mwene nĩ wamũthikire kĩrĩma gĩtagwo Nobu, na gũtirĩ ũndũ ũĩ mbĩrĩra yake tondũ arĩ mũrata wa Ngai na Wa mũthingu Ngai. wa Ngai. Musa arĩ mũthingu wa Ngai. Matiathikire bishopu wao. Matiamũthikire, matiamũthikire tondũ arĩ mũrata wa Ngai. Arĩ mũrata wa Ngai. Na hĩndĩ ĩyo nĩ monire Musa ũrĩa wakuire. Nĩguo. Musa nĩ gũkua akuire, no nĩ ambatire. Nĩ ambatire. Elija ti gũkua akuire, Ambatire na- ambatire mwĩrĩ. Ambatire na Akĩmona mwĩrĩ. Jesu na Elija na mũndũ ũgwĩtwo Musa. Musa. Arĩa atatũ me kũu marĩ ũrĩa ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa wambatire na mwĩrĩ nĩ ũndũ wa ũthingu rĩ, na ũrĩa wakuire e mũthingu, E mũthingu. E mũthingu rĩ, Othe nĩ ũndũ ũmwe. Othe nĩ magakorwo mahana ũndũ ũmwe. Mahana ũndũ ũmwe. Na nĩkĩo monirio Musa ũrĩa wakuire kĩimba gĩgĩthikwo kĩa mũndũ, akĩonanio hamwe na Elija ũrĩa wambatire na mwĩrĩ. Na mwĩrĩ. Tondũ nĩ ũthingu. Nĩ ũthingu. Haha nĩ ũthingu ũreka atĩa? Ũrabatarania. Na nĩ atĩrĩrĩ, acio makomete mbĩrĩra-inĩ marĩ athingu rĩ, nĩo makamba kũriũka. Amen. Nĩo makaigua karumbeta. Ĩĩ, nĩguo maandĩko maroiga haha, maroiga atĩrĩrĩ. Haha nĩho haraiga ũguo, hau ũkĩrĩkĩrĩria. Ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩkĩo twamwĩra na ũhoro wa mwathani atĩ ithuĩ arĩa tũgakorwo tũtũire muoyo, o ithuĩ tũtigaire o nginya rĩrĩa mwathani akoneka rĩ, tũtikahĩta arĩa makomete ona hanini, nĩgũkorwo mwathani we mwene nĩagaikũrũka oime igũrũ agĩtanaga na kayũ, ona mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, naguo coro wa Ngai ũkĩhuhagwo, nao andũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka. Arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Wa Kristo, Kristo. Arĩa makuire mahana Inoko. Mahana Inoko. Arĩa makuire mahana Elija. Elija. Nĩo makamba gwĩka atĩa? Kũriũka. Makamba kũriũka. Tondũ mwĩrĩ ũyũ Ndũkambata rĩngĩ. Ti arĩa magakorwo mena waganu. Abana. Nĩ arĩa magakorwo mahana Elija. Elija. Ona ũmũthĩ rĩ, maandĩko maiga atĩrĩrĩ, nao arĩa tũgakorwo tũtigarĩte ithuĩ twĩ muoyo-inĩ ũyũ Twĩ rĩ, muoyo-inĩ. arĩa tũhana Inoko rĩ, nĩ gũcenjio tũgacenjio mĩĩrĩ ĩno. Tũgacenjio. Ũguo Inoko arĩ o kuo mũthenya wa Arĩ o ũmũthĩ. kuo. Ekuo ũthingu-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, ndakambata na mwĩrĩ ũyũ enaguo. Aca. No mũhaka agakua mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũtigwo Nĩguo. gũkũ, no athiĩ ekĩrwo mwĩrĩ wa roho. Wa roho. Tondũ na Inoko athiĩ na mwĩrĩ ũcio wake rĩ, athire agĩkĩrwo mwĩrĩ wa roho. Wa roho. Mũndũ ũgwĩtwo Musa ona athikwo mwĩrĩ ũyũ wake rĩ, athire agĩkĩrwo mwĩrĩ wa roho. Mwĩrĩ wa roho. Ona ithuĩ maandĩko mauga tũkagarũrwo mĩĩrĩ ĩno, twĩkĩrwo mĩĩrĩ ĩtarĩ ya kũbutha. Nĩguo. Na ona ũngĩthoma Akorintho wa mbere 15 ĩgĩthiĩ kũrĩkia harĩa mũndũ areragwo ũhoro wa gĩkuũ na mehia na gwatirĩ, nĩho oiga atĩrĩ, mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha rĩ, ũyũ nĩ kũbutha ũkabutha, Nĩguo. nĩgetha twĩkĩrwo mĩĩrĩ ĩngĩ ĩngĩ mĩerũ ĩtarĩ ya kũbutha. Ĩtarĩ ya kũbutha. Na nĩ tũkona Inoko, na nĩ tũkona Elija, ona Musa nĩ tũkamona. Nĩguo. Nao nĩ magatuona. Ĩĩ, nĩguo. Ũguo Inoko me gũkũ ũmũthĩ, kĩrĩa matarĩ nakĩo rĩ, nĩ mĩĩrĩ ĩno matakambata nayo. Matikambata nayo. Ũguo arata a Ngai mekuo ũmũthĩ. Mekuo. Na nĩ hau twathoma Isaia 57, hoiga andũ acio athingu rĩ, acio athingu nĩ arĩa arata a Ngai. Ngai nĩ ameheragia nĩgetha matikagwe magerio-inĩ ma ũru kana ma thĩna ũrĩa wĩkuo. Matikone ũru. Matikone ũru. Ngai akameheria, akamaiga mbĩrĩra-inĩ, makahurũka. Makahurũka. Mena thayũ. Mena thayũ. Bibilia yoiga. Acio nĩ a Inoko. Amen. O ũmũthĩ tũrĩ na Inoko, arĩa mendete Ngai, arĩa arata a Ngai, A Ngai. arĩa matwaranaga na Ngai. Hihi nĩ mĩaka 20 kana mĩaka 10 kana nĩ 5 kana nĩ igana ũna, Inoko athiĩte na Ngai mĩaka 300. Nĩguo. Wow. Rĩu nĩ tũgũcoka tũigue ũhoro wa rĩrĩ wa Ibrahimu. Ibrahimu onake arĩ o mũrata wa Ngai. Nĩguo. Na Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ mwagĩa ndũgũ nake ndatiganagĩria mũndũ. Tiga. Tondũ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 18 ĩroiga atĩrĩrĩ, haha kĩambĩrĩria nĩgetha tũikũrũke harĩa kĩanda. Ningĩ kwĩ hingo Jehova amumĩrĩire arĩ mũgandi-inĩ, ũcio nĩ Ibrahimu. Ibrahimu. Mũgandi-inĩ ĩrĩa, mĩgandi-inĩ ĩrĩa ya Mamure, hĩndĩ aikaire mũromo-inĩ wa hema yake mĩaraho, nĩ gũtira atirire maitho, akĩbara akĩona atĩrĩ, aya nĩ andũ atatũ marũngiĩ, agĩteng'era amathaganie, akĩinamĩrĩra na thĩ akiuga atĩrĩ, mũthuri ũyũ, ingĩkorwo ndĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩwe rĩ, ndagũthaitha tiga gũkĩhĩtũka ndungata yaku, tareka tũĩ tũgĩrwo mwĩthambe magũrũ na mũhurũke mũtĩ-inĩ ũyũ, na niĩ thiĩ ngĩre tũirio nĩguo ngoro cianyu igwamũke. Na thutha wa ũguo mũgĩcoke mwĩthiĩre, kuona atĩ nĩ kwa ndungata yaku, ndungata yanyu mũkĩte. Twaikũrũka haha kĩanda rĩ, acio marĩ araika nĩ maingĩrire kwa, nĩ tuge nĩ Ngai wathingĩthire kwa Ibrahimu. Haha kĩanda hakoiga atĩrĩrĩ, 18 mweri wa 16, nao andũ acio magĩũkĩra makiuma hau makĩrora Sodom, tondũ mokĩte mahĩtũkĩire kwa Ibrahimu, Ibrahimu. no he kũrĩa merekeire. Nake Ibrahimu agĩtwarana nao moimagaranagie, amoimagarangie. Nake Jehova akĩĩyũria atĩrĩ, ĩ nĩ ngũhitha Ibrahimu ũndũ ũrĩa ngwĩka, na nĩwe ũgatuĩka rũrĩrĩ rũnene na rwĩ hinya, na ningĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wake. Amu nĩmenyanĩte nake nĩgetha athĩrĩre ciana ciake na andũ a gwake o gwata arĩa magoka thutha wake, atĩ marũmagĩrĩre njĩra ya Jehova, magĩkaga maũndũ ma kĩhooto, o magĩtuaga cira o ũrĩa werekereire, nĩguo Jehova akamũkinyithĩria maũndũ marĩa aririe nĩ ũndũ wake. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩ, mũkayo ũrĩa ũkaithanĩtio nĩ Sodomu na Gomora nĩ mũnene, na ũhĩtia wakuo ũkaritũha mũno. Rĩu nĩngũikũrũka ngarore kana nĩgwĩkĩtwo maũndũ maringaine ki na mũkayo ũcio ũkaĩtwo nĩ ũndũ wakuo, o ũcio ũnginyĩire. Na akorwo tiguo menye. Nao andũ acio makiuma hau magĩthiĩ marorete na ya Sodomu, nowe Iburahĩmu agĩtigwo arũngiĩ mbere ya Jehova. Nake Iburahĩmu akĩmũkuhĩrĩria, agĩkuhĩrĩria Jehova. Jehova. Akĩmũũria atĩrĩ, Anga ũkũninanĩria andũ arĩa athingu o na arĩa aaganu hamwe? Hihi to gũkorwo nĩ kũrĩ andũ arĩa athingu o na arĩa aaganu? Hihi to gũkorwo andũ athingu 50 itũũra rĩu? Anga wakĩnina kũndũ kũu na ndũkũhonokie nĩ ũndũ wa acio athingu 50 mekuo? Kaĩ gwĩka ũguo gũtikwagĩrĩire-ĩ, atĩ ũraganĩrie arĩa athingu na arĩa aaganu? Arĩa athingu magakĩringanio na arĩa aaganu. Kaĩ ũguo ndũkwagĩrĩire-ĩ, ũrĩa mũtuanĩri wa thĩ yothe-rĩ, githĩ to atuanagĩre o ũrĩa kwerekanĩrĩire? Nĩwaigua ũcio nĩ Iburahĩmu. Nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩrĩa magĩte nayo na Ngai rĩ, nĩ arahota kũng'ethera Ngai. Nĩ arahota kũng'ethera Ngai kũrangenia nake ciũria. Tondũ ũyũ ũratuonia atĩrĩ, nĩ kuonania Iburahĩmu nĩ marĩ ngwatanĩro na Ngai. Na nĩkĩo arahota kũmũthengerera. Ona kũmũria, hĩ, anga nĩ ũgũkĩnina andũ arĩa athingu na arĩa aaganu. Na Ngai magatwarana makaranĩria nake nĩ ũndũ wa Iburahĩmu nĩ etĩkĩrĩkĩte mũno harĩ Ngai. Ũguo tũgakĩona o ũguo tũrathiĩ Ngai agĩtũrutaga, nĩ kũrabatarania ngwatanĩro njega na Ngai. Nĩgetha ona rĩrĩa mũndũ egũturia maru kũhoya rĩ, na rĩrĩa ũrathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa tha rĩ, Ngai nĩ aroraga uhusiano. Ti nyume ona kũu, ta rĩu gũkorwo tũtirĩ ũrata rĩ, ta rĩu mũndũ angiuma ona kũu mũtoaine rĩ, na mũndũ ũrĩa mũoaine nake mũrata waku hena ũtiganu. Mũndũ ũyũ mũtoaine nake nĩ egũka gũkaire, ĩ ndĩrenda ũndeithie ũũ, no ũmũteithie tondũ nĩ mũndũ, no ti tondũ atĩ nĩ mũrata waku. No no wambe ũrore maũndũ ma mũrata waku gũkĩra ma mũndũ ũrĩa mũtoaine. Noguo nĩguo hahana ũhoro-inĩ wa Iburahĩmu, na ũhoro-inĩ wa mũrata wa Ngai, na ũhoro-inĩ wa kwenda Ngai, na gwathĩkĩra Ngai, na kwĩnyihĩria Ngai, na nĩgetha andũ makahota gũtwarana na Ngai. Rĩu ũngĩrora ũhoro wa Enoko, na ũrore ũhoro wa Iburahĩmu, na ũrore ũhoro wa Elija, ona wa Musa, andũ acio nĩ mageretie mũno kwĩyamũrĩra Ngai, na nĩkĩo Ngai ahotete gũtwarana nao, magakinyania hau, ona akaya kuoya Iburahĩmu, akaya kuoya Enoko, akoya Elija, tondũ Elija onake arĩ mũrata wa Ngai Arĩ mũrata. mũno mũno makĩria. Ngai rĩ, atũigĩte gũkũ nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩake kĩa mũndũ. Mũndũ ambĩrĩrie na Ngai kuma kĩanjo. Tondũ maandĩko maroiga kĩambĩrĩria ĩmwe, Ngai arĩkia kũmba thĩ, maria na irĩma na thĩ nyũmũ, wothe na mĩkuru, akĩũra akĩũmba indo nyamũ iria ciarĩ kuo. Akĩona ũmbi wake nĩ wagacĩra, nĩ mũgacĩru. No mũthenya wa mũico akiuga nĩ mekũmba mũndũ ũhanaine nao. Amen. Na nĩho Adamu okĩire eta mũndũ rĩu ũhanaine na Ngai. Na maikaranga Adamu akĩonwo nĩ aikara e wiki, tondũ nyamũ ici nĩ igĩrĩ igĩrĩ, no Adamu e wiki. Nĩguo. Akĩona ndaraiganĩra na mĩrũthi na ngarĩ na indo iria ingĩ ciothe igũkũ. Makĩona nĩ ekũmũmbĩra mũndũ ũngĩ maganĩrĩire nake. Biblia yugaga akĩmũmbĩra mekũmbĩra mũndũ ũrĩa maganĩrĩirwo. Tondũ matiaganĩrĩirwo na ngarĩ, matiaganĩrĩirwo na mĩrũthi, matiaganĩrĩirwo na njogu, ona matiaganĩrĩirwo na kĩndũ kĩu kĩngĩ gĩothe. Akĩũmbĩrwo mũtumia maganĩrĩirwo nake. Na mũtumia ũcio maandĩko maroiga ombirwo kuma he Adamu. Adamu ombĩtwo na tĩri, na akĩhũrwo mĩrukĩ mĩhũmũ ya Ngai akĩtuĩka mũndũ. No mũtumia ũyũ rĩ, na Adamu nĩ ũkomia akomirio. Ngai akĩruta rũbaru rwake. Akĩrũthondeka ũrĩa arũthondekire na ũngai wake. Rũgĩtuĩka mũndũ wa nja. Akĩũmbĩrwo mũtumia ũhanaine nake. Nake. Na ũndũ wa mbaru ciake. Magĩikara kũu. Magĩtũra marĩ arata a Ngai. A Ngai. Ngai ndathondekire ũrata na njogu. Aca. Ngai ndathondekire ũrata na mũrũthi. Aca. Ona kana ngarĩ, ona kana ngui, ona kana ngũkũ. Athondekire ũrata na mũndũ. Na mũndũ. Na nĩho amwĩrire atĩrĩrĩ, Nĩ amũhe wathani igũrũ rĩa ũmbi ũrĩa wothe ekĩte atĩa? Ombĩte. Tondũ we nĩwe ombire mahanaine. Ona njogu ĩ nene atĩa ndĩrĩ handũ ĩhana Ngai. Aca. Ona mũrũthi wĩ njamba nene atĩa ndũrĩ handũ ũhana Ngai. Hatirĩ. No mũndũ nĩwe ũhanaine na Ngai. Ĩĩ, Na nĩguo. ũmũndũ ũrĩa ũhanaine na Ngai rĩ, ti wa nyama ici. Aca. Nĩ wa muoyo. Nĩ wa muoyo. Muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ rĩ, Amen. nĩguo wĩna ũngai. Tondũ hana muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngarĩ, kana wa mbũri, kana wa ngũkũ. Ĩĩ, nĩguo. Ũyũ wĩ thĩinĩ wa mũndũ, maandĩko marauga nĩwe wahuhĩrire mĩrukĩ yake, mũndũ ũcio akĩgĩa na muoyo. Ĩĩ, nĩguo. Ũcio nĩguo ũngai ũrĩa ũhanaine na ũrĩa tũhanaine naguo. Na Ngai. Na makĩgĩa ndũgũ. Nĩguo. Ĩrĩa tathire hanene, nĩ tondũ nĩ athũkirio nĩ Caitani. Ĩĩ, ndĩathire hanene. Ũrĩa marĩ ndũgũ nake, ũrĩa Ngai aharũrũkirie nĩ ũndũ wa kwaga kũnyiha. Ĩĩ. Caitani ndaingatĩirwo kĩndũ kĩngĩ. Aca, nĩ kwaga kũnyiha. Nĩ kwaga kũnyiha, Ĩĩ. tondũ endire kwĩiganania na Ngai. Ĩĩ, Na nĩguo. maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nũ ũngĩ ũhanaine na niĩ? Nũ ũngĩiganania? Ngai angĩhananio na kĩ? Hatirĩ. Gũtirĩ kĩndũ mahanaine na kĩ, Aca. ona kĩrĩkũ. Caitani aigua ũiru rĩ, nĩguo arehire ũthũ na he mũndũ ũthũ wake na na mũna na Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Makĩmenana. No tũraria tũroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ tondũ wa kwenda mũndũ, tondũ we mahanaine nake rĩ, ndateire mũndũ. Aca. Ndamũteire. No acokire akĩciria ũhoro wa mũndũ. Na tũrona agĩka kwĩ Ibrahimu, Ĩĩ. ũrĩa onire ena ũndũ ũngĩtũma akue mũrigo ũrĩa endaga Adamu akue. Akue. Na akĩmweheria thĩinĩ wa andũ ao, magĩthiĩ nake. Ĩĩ, nĩguo. Na akĩmũtwara kũrĩa amũtwarire. Na still, ha twathoma twaiga atĩrĩrĩ, waganu ningĩ nĩ waingĩhire mũno. Ngai agĩtũma araika Ĩĩ, mathiĩ araika Sodomu. Mathiĩ Sodomu. Makanine Sodomu. Tondũ naguo waganu wa Sodomu rĩ, rĩu ningĩ mũrukĩ wa waganu nĩ wakinyĩire Ngai Nĩ matu-inĩ. wakinyĩire Ngai. Na andũ acio matũ-inĩ marĩa araika rĩ, magerire harĩa thome ha Ibrahimu. Akĩmona. Akĩmona marĩ athuri aigana? Atatũ. Atatũ. Na tondũ arĩ mũrata wa Ngai kuma o Na kĩambĩrĩria arĩ rĩ, mũndũ mwega. arĩ mũndũ mwega wa Ngai mũthingu rĩ, Ngai ndarekire mamũhĩtũke. Aca. Agĩthiĩ akĩmarĩria na magĩtonya gwake. Na agĩta mũtumia wake wetwo Sara. Ĩĩ. Agĩthiĩ akĩmahanda mũtu. Na agĩcoka agĩta ngombo ciake. Ĩĩ. Magĩcaria gĩcaũ kĩrĩa kĩnoru, gĩgĩthĩnjwo. Kĩega. Andũ aya makĩrĩa. Ĩĩ. Nao magaikara kamũtĩ-inĩ haha megete keruru, kamũira riũa rĩrurĩte rĩ, macoke mathiĩ Sodomu. Ĩĩ, nĩguo. Makĩrĩa. Na me kũu marĩa rĩ, maandĩko mauga atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩ eka ũndũ. Atamenyithĩtie ndungata ciake. Atarĩ era Ngai ndangĩka ũndũ atamenyithĩtie mũrata wake. Aca. Mũrata wake ndekwenda kamenyaga ũndũ wekirwo atoĩ. Ngai ndarĩ eka. Aca. Na hĩndĩ nĩguo amwĩrire. Ũndũ wa mbere ũrĩa amwĩrire, nĩ gũkena kũrĩa akenire nĩ ũndũ wa ũrĩa atugaga araika rĩ. Mamwĩrire atĩrĩrĩ, mwaka ũngĩ ta ũyũ rĩ, mũtumia ũcio waku wĩtagwo Sera, Nĩ akagĩa mwana. nĩ akongithia mwana wa kahĩĩ. Ĩĩ. Sera agĩgĩtheka na hau arĩ. Agĩtheka. Noguo nĩguo gwathire. Agĩcoka akĩmoimagaria Ĩĩ. magĩthiĩ Sodomu. Nĩguo. Kũrĩa mathiaga. Nĩguo mamwĩrire kũrĩa mekaga atĩa? Mathiaga. Gĩtũmi kĩa Ibrahimu arie ũhoro wa Sodomu na ũrĩa kũngĩkĩnina mũndũ mũthingu, andũ arĩa athingu nĩ ũndũ wa andũ arĩa aganu rĩ. Kũngĩoneka mĩrongo ĩtano wega no ũke, akĩrwo gũtirĩ ndingĩnina. Kũngĩoneka ikũmi no ũnine, ndingĩnina. Ndingĩnina. Ona ũmwe angĩoneka Ndingĩnina. ndingĩnina. Gĩtũmi kĩa ũguo ekaga rĩ, nĩ tondũ Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina rĩ, Arĩ kũ? arĩ kũ? Arĩ kũ? Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma kĩambĩrĩria ikũmi na ithatũ. Ĩĩ. Rĩrĩa matiganire, Loti acũthĩrĩire kĩaragana gĩa Sodomu. Ĩĩ. Akĩona gĩ kĩega mũno, Nĩguo. kĩna irio njega mũno, kĩna mĩkengeria na nyamũ, irio cia kũrĩa nyamũ ciake. Nĩguo. Agĩciria kũu nĩkuo egũthiĩ, nĩgetha agatheremere na ngamĩra, na Ĩĩ. mbũri, na ng'ombe, Nĩguo. na indo iria ingĩ ciothe arĩ nacio. Agĩikũrũka Sodomu. No rĩrĩ, Loti ndamenyete Sodomu yarĩ listi-inĩ ya kũninwo. Ndamenyete. Ndoi. Tamaka ndamenyete. Ndoi. Onire kũndũ kwega gwa kũrĩithia Ĩĩ. kũrĩa angĩtheremera. Ĩĩ, nĩguo. Bibilia yoiga atĩrĩ, agĩthiĩ akĩamba hema ciake hakuhĩ na Sodomu. Nĩgetha arĩithie kuo. Ĩĩ. Loti nĩwe wetwarire. Nĩwe wetwarire Sodomu. Nĩwe wetwarire. Tondũ marĩkania Ibrahimu, Ibrahimu nĩamwĩrire atĩrĩrĩ, ũthure kũrĩa ũkwenda. Waikũrũka kĩanda, niĩ ngwambata rũgongo. Rũgongo. Na wambata rũgongo rĩ, na niĩ ngũikũrũka kĩa? Kĩanda. Loti we mwene nĩwe wethire gũthiĩ Sodomu. Ti mũndũ wamũtwarire, Aca. nĩwe wathurire. Agĩthiĩ kĩanda-inĩ rĩ, Ibrahimu nake angĩathire kũ? Athire na rũgongo, Athire tondũ na nĩ rũgongo. gũtigana matigana. Ĩĩ, nĩguo. Loti rĩ, akuĩtwo nĩ Ibrahimu. Ũthingu wa Ibrahimu rĩ, Nĩguo wakuĩte Loti. Wakuĩte Loti. Nginya Ngai akamũtheremia na mahiũ maingĩ na ndungata nyingĩ. No rĩrĩa mamũkanire, Loti agĩthiĩ Njĩra ciake. Na njĩra ciake rĩ, tondũ we ndarĩ na ũthingu rĩ, Ndarĩ. Ahũthagĩra ũthingu Hĩndĩ wa ĩyo tiwe Iburahĩmu. wetĩtwo. Ona ti ndarĩ mwĩte kũmĩrĩra kũmĩrĩra mũrũmĩrĩire. Ndarĩ. Ũguo rĩ, ũtheri ũrĩa warĩ na Loti rĩ, ndwarĩ wake. Ndwarĩ wake. Warĩ ũtheri wa Iburahĩmu. Rĩrĩa matiganire na Iburahĩmu rĩ, aikarire o ta andũ arĩa angĩ a mũthemba ũcio ũngĩ, a kawaida, tondũ Iburahĩmu ndarĩ wa kawaida. Ngai oigĩte atĩrĩrĩ, Iburahĩmu agatuĩka mũrathimani, na arĩa makamũrathima nĩo ngarathima, Nĩngamarathima. Na arĩa makamũruma Nĩngamaruma. ngamahũra na ndirũ. Nĩguo Iburahĩmu amwĩrire, erĩtwo nĩ Ngai. Na akĩrwo atire maitho na igũrũ one njata, akĩrwo rũciaro rwaku rĩ rũkaingĩha kwĩ njata icio. Na hĩndĩ ĩyo ona ndarĩ mwana, tondũ arĩ mũthingu wa Ngai. Ũthingu ũrĩa warĩ na Iburahĩmu rĩ, wahanaga ũthingu ũrĩa warĩ na mũndũ gwĩtwo Inoko. Ĩĩ nĩguo. Ũthingu wa Iburahĩmu no ta ũrĩa warĩ na Inoko. Rĩu haha rĩ, rĩrĩa Ngai arakaririo nĩ mehia maya rĩ, agĩgĩtũmana Sodom gũkaninwo nĩ araika acio atatũ. Iburahĩmu akĩririkana mwana ũyũ wa mũrũ wa nyina rĩ, Ekũrĩa. Ekũrĩa. Nĩguo athaithaga Ngai kana no akĩnine mũndũ mũthingu nĩ ũndũ wa andũ arĩa aganu. No rĩrĩ, ũrĩa aigaga mũthingu rĩ, ndarĩ mũthingu, athingĩte nĩ ũthingu wake wa gwĩtua. No rĩrĩa marekanirie rĩ, agĩikara ta andũ arĩa angĩ. Ũguo Iburahĩmu ũguo magĩthiĩ kũninwo Sodomu rĩ, ahandĩte o ta andũ arĩkũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩheho nĩ atĩrĩrĩ, waganu ũcio warĩ Sodomu rĩ, we ndawĩkaga. We ndawĩkĩte. Tondũ arereirwo. No nĩ gũthiĩ ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Arereirwo ũthingu-inĩ. Reverend, no ngorwo ndĩ mũthingu, no harĩa ndũgamĩte Ngai acũthĩria akona harĩa ndĩ rĩ, akona ndikarĩte handũ hega. O ta ũrĩa rĩu mwana wakwa he icera angĩthiĩ gũcera, ũkona mũndũ ũrĩa maracera nake rĩ, ona nyendete mwana wakwa rĩ, icera rĩrĩa rĩtirangenia. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Loti kũrĩa athire Sodomu, kũrĩa Sodomu waganu wakuo rĩ, Ngai ndakenirio tondũ ndakenagio nĩkuo rĩ, nĩarigagwo mũndũ ũyũ ingĩmwĩka atĩa, tondũ onakorwo ndakĩrĩ na ũthingu na Iburahĩmu, no ndaingĩranĩte na waganu ũcio. Ũguo nĩ kũrabatarania rĩrĩ, ona tũkamenya mĩthiĩre ĩrĩa tũrathiĩ nayo rĩ, ona arata arĩa tũgũkorwo twĩ nao rĩ, thiritũ rĩ, ndĩkae gũtũtonyereria. Ngai akaga kuga atĩrĩrĩ, eherai kũrĩ o, ndikamũnina niĩ ngĩka atĩa, ngĩmanina. Thiritũ rĩ, harĩa haratũruta ũhoro wa thiritũ mũno. Ĩĩ mũno. Loti atuĩtwo mũthingu nĩ ũthingu wa Iburahĩmu. Wa Iburahĩmu. Tondũ nĩ matwaranaga na Iburahĩmu. Ũguo maũndũ marĩa mekĩtwo ma waganu we ndamekire. Ndamekĩte. No ndamekire nĩ ũndũ wa ũthingu wake. Aca. Amekaga nĩ ũndũ wa ũthingu wa baba wao Iburahĩmu. Wa Iburahĩmu. Tondũ nĩ matũrĩte nake. Ĩĩ nĩguo. Rĩrĩa marekanirie rĩ, ona athiĩ Sodomu rĩ, ndekire waganu wa Sodomu. Ndekire. No nĩaikarĩte. Nĩaikarire. Nĩaikarĩte na andũ Ĩĩ, acio. kũu aikarire nĩ kũu thiritũ ĩrĩa njũru biũ. Rĩu thiritũ ĩrĩa agĩire nayo rĩ, Nĩyo ya ĩtarĩ andũ arĩa njega. aganu rĩ, ona atarĩ mwaganu rĩ, agĩtonyera waganu-inĩ ũrĩkũ? Waganu-inĩ. Waganu-inĩ ũcio. Na nĩkĩo andũ aya magerie kwa Iburahĩmu nĩgetha marie ũhoro ũrĩkũ. Tondũ maria rĩ, rĩrĩa maikũrũkire kwaga mũndũ mũthingu rĩ, rĩrĩa maikũrũkire kũrĩa rĩ, mambire gũtonya kwa Loti. Ĩĩ nĩguo, kwa Iburahĩmu. Oh, ĩĩ kwa Loti, Kwa Loti, kwa Loti. maikũrũka Sodomu. Na makinya kuo rĩ, makorire Loti mũndũ ũtarĩ mwaganu, ona ũguo gatagatĩ ka andũ aganu. Na nokĩo matonya kuo. Ĩĩ, ona ũguo gatagatĩ ka andũ aganu rĩ, we ti kĩ? Ti We ti mwaganu. mwaganu. Na magĩcira nĩ mekũmũhonokia. Tondũ we no ikara aikarĩte itũũra rĩa andũ aganu, no we ndarĩ kĩ? Ndarĩ mwaganu. No we ndarĩ mwaganu. Rĩu rĩ, haha haratũruta atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ ona rĩu twĩkuo tũtũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ona twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ciana citũ ithuĩ ta atungatĩri rĩ, no cionwo ta ithingu nĩ tondũ wa ũthingu No nĩ witũ. ũthingu witũ. Nĩ tondũ wa ũthingu wa mũtungatĩri rĩ, mwana ũcio akonwo te mũthingu, Te mwega. akonwo te mwega, ona akonwo te wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. No nĩ ũthingu wa ithe. No maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũthingu wa mũndũ rĩ, tiguo umanĩte na Ngai rĩ, nĩ ta nguo ndarũku mbere ya maitho ma Ngai. Mbere ya maitho-inĩ ma Mbere ya Ngai. maitho-inĩ ma Ngai. Nĩguo. Na nĩ kũrabatara onacio ciana citũ ta ithuĩ atungatĩri, atigĩrĩrwo nĩ Ona ũmacenjie. nĩ akinyũkithio makinya ma gwĩtĩkia Ngai, Ĩĩ nĩguo. na arutwo kĩrĩra kĩa ũhoro wa Ngai, nĩgetha akinyio handũ hawe mwene gumbũra na kanua Nĩguo, na kanua gake atĩ Jesu nĩ mwathani Ĩĩ nĩguo. Ndagatũrio nĩ ũthingu wakwa niĩ ta mũtungati. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ũthingu wakwa ndũngĩmũtũria. Ĩĩ. Loti atũrĩtio nĩ ũthingu wa Iburahĩmu. Wa Iburahĩmu. Wa ithe. Ĩĩ. Nowe ndarĩ na ũthingu wake. Ndarĩ mũthingu. Na noguo kũhana ona ũmũthĩ. Ciana citũ atungatĩri nĩ itũragio nĩ ũthingu witũ. Nĩguo. Tondũ ithuĩ tũkĩrĩ athingu mwana ũcio akorwo tarĩ kĩ? Ĩĩ. Te mũthingu. Ta reke njarie na nĩ ngwaria ũguo tondũ nĩ twagĩkinya hau. Ta mũndũ ta ithuĩ aroti ithuĩ tuohaga kĩremba rĩ, nĩ harĩ maũndũ nĩ nguga nyonaga mena mahĩtia. Tondũ twaciara ciana citũ rĩ, twambaga gũciĩkĩra tũkũbia. Mwana ũcio ekĩragwo gakũbia arĩ o mwana, tondũ nĩ wa mũkũrinũ. Na mwana ũcio akũraga na gakũbia, agakũra na gakũbia, akinyia mĩaka ya kũhota kuoha kĩremba gĩkĩ rĩ, akoha. Akinyia mĩaka ya kuoha gĩtambaya rĩ, akoha. No kuma e mwana atũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, atũrĩte rĩu na ũthingu ũcio tũraiga wa Loti nĩ ũndũ wa Iburahĩmu. Nĩ ũndũ wa Iburahĩmu. Nao aya matũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai mena ũthingu nĩ ũndũ wa ithe. Nĩ ũndũ wa ithe Ngakĩona kana nyina. atĩrĩrĩ, nĩ habatiĩ wona makinyia mĩaka ta 18 rĩ, magacokanĩrĩrio tarĩ semina, makarutwo ũhoro wa kĩremba gĩkĩ. Nĩ tondũ aingĩ arĩa manakorwo magĩka maũndũ ma waganu rĩ, nĩ arĩa mekĩragwo tũkũbia marĩ ciana nini. Ndoĩ bata Agoka wako. na gakũbia na gakũbia, akinya mĩaka ya kuoha kĩremba gĩkĩ rĩ, akoha. No korwo nĩ makinyaga ihinda magekwo semina, makarutwo ũhoro wa kĩremba, na nĩgetha matue itua nĩ nguoha kĩremba rĩ, maũndũ mangĩ marekwo mũthenya wa ũmũthĩ na iremba ici matingĩrekwo. Ona tiga rĩu kĩremba nĩ tondũ wa rũri. Nĩ kũrĩ matarĩ kĩremba. Rĩu niĩ ndikĩrĩ na kĩremba. No ciana ciakwa rĩ, cituagwo athingu nĩ ũndũ wa ũthingu ũrĩa niĩ ndĩ naguo. Tondũ ithe nĩ bishop. Tondũ ithe nĩ Ithe nĩ kĩrĩa arĩ, pastor. nĩ pastor, nĩ whatever. Mwana ũcio akorwo tena kĩ? Tena ũthingu. Tena ũthingu. No rĩrĩ, ũthingu ũyũ wa mũndũ wa ithe rĩ, ndũkahonokia mũndũ ũyũ. Aca. Ndũkamũhonokia. Nĩ arabatara mwana ũcio rĩ, arutwo kũmenya Ngai nĩgetha agĩe we mwene na ũrata wake Na we ũrata- mwene. ĩĩ, amathe ũrata wake na Ũrata Ngai. wake na Ngai. Ĩĩ. Acarie ũrata wake na Ngai. Na Ngai. Ũrata ũrĩa ũkamũhonokia nĩgetha agakuo nĩ Ngai Ĩĩ. ta Inoko. Ta Inoko. Ũndũ nĩ agakua tũguo tũthomire rĩ, magakoma me thĩinĩ wa Kristo. Ona? Andũ aingĩ marakoma me thĩinĩ wa kanitha. Ĩĩ, nĩguo. No ti thĩinĩ wa Kristo. Ti thĩinĩ wa Kristo. Tondũ maciarirwo kanitha-inĩ, Ĩĩ. marakũrĩra kanitha-inĩ, Ĩĩ, marakuĩra mena kanitha-inĩ, ũthingu wa nĩguo. kanitha, Ĩĩ, mena ũthingu no wa kanitha. matirĩ na ũthingu wa Kristo. Maticenjetie. Maticenjetie. Ĩĩ, makaga gũcenjia. Nĩ kũrabatara mũndũ ũcio arutwo kũgĩa kwa ũrata wake na Ngai we mwene. Ĩĩ, nĩguo. Atige gũikara na ũrata wakwa na Ngai rĩ, ndũngĩtuĩka ũrata wake na Ngai. Aca. No nginya acarie ũrata wake na Ngai we mwene. Nĩguo, nĩguo. Ona? Nĩgetha rĩrĩ, ũguo twathoma twerwo atĩrĩrĩ, arĩa makuĩte kana makomete thĩ me thĩinĩ wa Me Kristo. thĩinĩ wa Kristo. Mathiĩte thĩinĩ wa Kristo na ũndũ wa wĩtĩkio wao. Na ngwatanĩro njega nao na Ngai yao. Ĩya mũndũ na Ngai. Ĩĩ, Tiga nĩguo. yakwa niĩ. Mũndũ yake. Nĩguo. Na nĩkĩo kuona rĩu Loti rĩ, arĩ mwega mũndũ wa Ngai nĩ ũndũ wa ũthingu wa Iburahĩmu. Wa Iburahĩmu. Rĩrĩa marekania na Iburahĩmu rĩ, ũmũndũ ũrĩa wake tondũ ndwarĩ na ũthingu rĩ, wamũtwarire Sodomu. Ĩĩ, nĩguo. Sodomu nĩkuo Ngai ahĩtũkĩirie marakara make megũthirĩra. Kũrĩa Sodomu mũndũ Na weka atĩa? airĩtu a Loti nao morĩtio nĩ anake a Sodomu. Exactly. Tondũ nao marereirwo kũ? O kũu. O gũkũ Sodomu ĩyo. O Sodomu. Makũrĩte na andũ a Sodomu A ĩrĩkũ? Sodomu. Matirĩ ũthingu ũngĩ moĩ. Gũtirĩ. Kana ũndũ ũngĩ moĩ tiga waku. Waku. Tiga wa Sodomu ĩno. Ũnona? Ĩĩ. Nĩ kũrabatara mũndũ atuĩke mũrata. Haha tũraria ũhoro wa ũrata. Ũrata. Ũrata Ĩĩ. wa mũndũ na Ngai. Mũndũ na Ngai. Ti ũrata wa bamĩrĩ Aca. na Ngai. Aca. Nĩ ũrata wa Na ti mũndũ ũrata wa individual. kanitha. Na ti ũrata wa kanitha. Individual Binafsi. ũrata wa mũndũ na Ngai. Mũndũ no akorwo mũcirika mwega wa kanitha. Nĩguo. Na nĩ mwega mũno. No Ngai ndarĩ ti mũrata wake. Nĩguo. Ũrata wa mũndũ na Ngai ti ũrata wa mũndũ na kanitha. Aca. Aca. No icio nĩ maũndũ merĩ matiganĩte. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ ũrata wa mũndũ na Ngai ndũramũtigĩra gĩkuũ-inĩ. Aca. Maandĩko maroiga egũkua e thĩinĩ wa Kristo. Ona ti gũthikwo wega. Tondũ rĩu nĩ tũthomaga, nĩ twanathoma twĩ nawe, tũkaigua atĩrĩrĩ, Elisha arĩ ndungata nene mũno ya Ngai. Mũno. No mahinda marĩa Afilisti marũaga na Ona ndathikirwo Elisha kwa. Ona ndathikirwo. Ndathikirwo. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa andũ arĩa mathiaga gũthika mũndũ rĩ, rĩrĩa monire mbũtũ ya Afilisti mokĩte rĩ, harĩa marekaririe kĩimba rĩ, Mamũikirie. mamũrekirie igũrũ rĩa Mamũikirie mbĩrĩra. igũrũ rĩa Igũrũ rĩa mwĩrĩ ũngĩ. Rĩa mwĩrĩ. Kwarĩ kwanja mũkũ nĩ mũkuru. Ĩĩ, nĩ mũkuru. Ona nĩ Au mũkuru. akĩgwĩra mahĩndĩ ma Elisha. Ĩĩ. Matiarĩ mahumbĩre na kĩndũ. Aca. No mahĩndĩ matheri, mwĩrĩ waitĩkĩte magatigwo mahĩndĩ matheri. Ũguo nĩ kuonania ona Elisha ndathikĩtwo wega. Ti gũthikwo. Ndathikĩtwo wega nĩ kanitha ĩrĩa agĩtungataga. Gũthikwo wega gũtirakũrehe Ngai. Wow. Mũndũ nĩ ũracaria ũrata wake na Ura, da, binafsi. Binafsi, mũrata wa ũtuĩke mũrata wa Ngai na Rĩu- njĩra ya ũthingu, na njĩra ya ũtheru, na njĩra ya ũhoro wa ma, na njĩra ya wĩtĩkio Amen. ũtarĩ na ũhinga Na ũhinga. thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Rũgamĩrĩro hau Reverend. Nĩ twakinya mũthia wa ikereka rĩa kerĩ, na no tũrathiĩ na mbere na kũigua ũhoro wa kũmatha ngwatanĩro yaku na Ngai. Kũmatha ngwatanĩro yaku na Ngai ti yaku na mũtumia waku, ti ya mũtumia na mũthuri, ti ya mũtumia, ti ya ciana na ithe, no nĩ yaku we mwenyewe wethe ngwatanĩro yaku na Ngai, nĩgetha Ngai aiguage nĩ mumĩranĩtie ngoro, na nĩgetha mũhote gũkinyũkanĩria. Nĩ tondũ mũthenya ũmwe nĩ tũgakorwo tumĩte thĩ ĩno, o toguo maandĩko maratwĩra atĩ gũkena rĩrĩa makomete marĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩ tondũ ihinda rĩu rĩa Jesu Kristo rĩa gũcoka no makagarũrwo mĩĩrĩ na magathiĩ gũtũrania na Ngai. Kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩothe ithuothe nĩ tũgakinya kũrĩa tũthiaga kwa Ithe witũ, tũkaheo muoyo. Ndakena nĩ ũndũ wa kũgwatanĩra na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Hephzibah, na ĩgũkinyagĩrĩra kũgerera harĩ Theophilus TV itũra rĩa Njatha-inĩ, na Ngai witũ akũrathime. Tũgĩũka ikereka kĩu rĩa gatatũ, no tũgũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai ekaga andũ arĩa matwarana me ngwatanĩro. Thĩinĩ wa studio twĩna ndungata ya Ngai Reverend William Waronja, na no tũrathiĩ na mbere. Ikara hau mĩtambo-inĩ na Ngai nĩ egũkũrathima. Amen. Thĩinĩ wa thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku o na rĩ. O naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku o na rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ tabarĩra ĩno ya Hefziba na twĩ itũra rĩa Njetha-inĩ na tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Ikereka rĩa kerĩ, rĩa mbere na rĩa kerĩ nĩ twaigua ũhoro wa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, na ĩyo ndĩethagwo na njĩra ĩngĩ, yethagwo na njĩra ya kwĩnyihĩria Ngai na gwĩtĩkĩra kũigua uga wa Ngai, nake agetĩkĩra mũkinyũkanĩrie nake. Na nĩ tũiguĩte ũhoro wa Enoku ũrĩa matwaranire na Ngai, ona tũkaigua ũhoro wa Ibrahimu, ona Elija na Musa, na rĩu me ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona ĩ mũthenya wa ũmũthĩ wetĩkĩra kũigua uga wa Ngai, no ũgũtuĩka mũrata wa Ngai na nĩwe gũtwarana nawe. Rĩu rĩrĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ, na no gũthiĩ na mbere arĩ ongo wĩ nĩ tabarĩra, nĩ ihinda rĩa, nĩ hĩndĩ ya mbere ya gũtũthikĩrĩria kana gũtwĩrorera. Tabarĩra ĩtagwo Hefziba, nakĩo kiugo gĩkĩ Hefziba nĩ ũgũkĩona thĩinĩ wa Isaia mĩrongo ĩtandatũ na igĩrĩ mũhari wa 4, yugaga atĩrĩrĩ, nawe rĩ ndũgacoka gwĩtwo mũtirike, ona kana bũrũri waku wĩtwo mũkiru ihoru, no rĩrĩ ũrĩtagwo Hefziba, nĩgũkorwo Jehova Ngai nĩakenagio nĩwe. Ũrata waku na Ngai nĩguo ũgũtũma wĩtwo Hefziba, nake Ngai akaruta wĩira akoiga nĩakenagio nĩwe. Karibu sana tũgĩthiĩ na mbere kiugo-inĩ kĩa Ngai, na thĩinĩ wa studio twĩna ndungata ya Ngai Reverend Waroja William, na nĩwe tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. No twĩrorere kana twandĩkĩre SMS, namba nĩ zero seven forty two forty one forty one forty one, na okorwo nĩ WhatsApp no twandĩkĩre nĩ zero seven forty two thirty eight thirty eight thirty eight. No twĩrore kũgerera harĩ YouTube Theophilus TV, na wathiĩ Facebook nĩ ũgũtuonera Theophilus TV kana Theophilus Church. Ngai witũ agwĩke wega na akũrathime, na karibu sana ndungata ya Ngai Reverend William Waroja. Amen. Nĩ twaigua ũrĩa Ngai arathiĩ na mbere na gũtwarĩria, na twaigua ũrata wa ũhoro wa gũkorwo Loti arĩ mũihwa wa Ibrahimu, gũtiatũmire atuĩke mũthingu. No gũtwarana na Ibrahimu rĩ, no kwamũteithia nĩ tondũ Ibrahimu arĩ o ithe, na nĩ athaithire Ngai rĩrĩa Ngai athiĩte kũnũha Sodomu na Gomora. Na no tũgũthiĩ na mbere na kũigua ũhoro wa ũrata wa mũndũ angĩmatha ũrata wao na Ngai. Haha nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, nĩ atũmwo ikũmi na ithatũ, mũhari wa 22 ũroiga atĩrĩrĩ, na arĩkia kũmweheria agĩũkĩria Daudi. Ngai araria ũhoro wa Saũlũ. Saũlũ athurĩtwo nĩ andũ, ndathurĩtwo nĩ Ngai. Ũguo hatiarĩ ũrata wa Saũlũ na Ngai. Ũhoro ũcio warehetwo nĩ andũ rĩrĩa makaire makĩnegenaga, makĩraga Samueli amathurĩre mũthamaki. Na Ngai akĩra Samueli, rĩu gĩthiĩ ũmethere mũthamaki. No ũmere atĩrĩrĩ, rĩrĩa korwo no kũhoteke rĩ, mangĩtĩkĩra niĩ ndĩ Ngai wao, ũrĩa ndũrĩte ndĩmatongoretie, ndũre ndĩ Ngai wao. No mangĩkĩaga gũkũigua rĩ, marahũrĩre mũthamaki. Mũthamaki ũrĩa marahũrĩirwo rĩ, marahũrĩirwo Saũlũ, nĩguo maandĩko matwĩraga. No ti ũrĩa Ngai endete. No Ngai nĩacokire akĩonera mũndũ wake ũgwĩtwo Daudi, na akĩruta wĩira akiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Atũmwo 22 ĩroiga atĩrĩrĩ, Mũhari wa 22. Mũhari wa 22. Atũmwo ikũmi na ithatũ mũhari wa 22 ĩroiga atĩrĩrĩ, Na arĩkia kũmweheria, ũcio nĩ Saũlũ weheririo nĩ Ngai, na arĩkia kũmweheria, arĩkia kũmweheria agĩũkĩria Daudi atuĩke mũthamaki wao. Nĩwe Ngai oimbũrire ũhoro wake akiuga atĩrĩ, nĩnyonete Daudi mũrũ wa Jesii arĩ mũndũ ũrĩa ngoro yakwa yendeire o ngoga, o ũrĩa ũrĩkaga maũndũ marĩa mothe ndĩrĩendaga mekwo. Mwathani akumio. Amen. Ũcio nĩ Ngai ũrarutĩra Daudi wĩira, akoiga atĩ nĩonete mũndũ wĩna ngoro ta ya Daudi, atĩ ũrĩa ũrĩkaga o maũndũ marĩa Ngai ekwenda mekwo. Mwathani akumio. Amen. Atĩ o maũndũ marĩa Ngai ekwenda mekwo, nĩ aramenya mũndũ ũyũ wa Ngai agũthura we nĩ ũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, no ti mũndũ ũgũkararia kana eke maũndũ make. Na tũgĩthoma ũhoro ũcio wa hĩndĩ ĩyo, tondũ tũrutirie he inũko, na nĩ tũraigua andũ arĩa manakenia Ngai na arĩa manamũrakaria, tondũ nĩ aingĩ manambanĩria na Ngai ona ũhoro-inĩ wa ũhoro ũhonokio. Tũkambanĩria na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, no mũthenya wa rũciũ tũkarurũka Ngai na mũndũ akambĩrĩria gwĩka maũndũ make. Tondũ tũthomaga ũhoro wa athamaki arĩa manakorwo mekuo, tũkaigua nake ihinda rĩna agĩka maũndũ mega, no nĩ acokire agĩtigana na maũndũ marĩa ekaga mega, na Ngai akĩmũrakarĩra. Nao maandĩko no macokaga magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũthingu angĩka maũndũ ma ũthingu, na acoke atigane na maũndũ macio arekaga ma ũthingu, rĩrĩa angĩtigana na maũndũ macio ma ũthingu, Ngai ndacokaga kũririkana maũndũ marĩa mothe ũrekĩte mega. Ũguo mũngĩambanĩria na Ngai ũgĩkaga maũndũ mega ma ũthingu, ũcoke o rĩmwe wĩcirie kũgarũrũka, na onakorwo wahoyagĩra andũ makagwa, onakorwo wahoyagĩra andũ makariũka, na nĩ watigana na maũndũ marĩa ũratwaranaga namo na Ngai mega, harĩa watigĩra gwĩka maũndũ mega na mothingu, hau noho nake Ngai atiganaga nawe. Mwathani akumio. Amen. Ũguo nĩ wega mwambanĩria na Ngai, ũreke mũkanĩrĩria nake rĩrĩa ũgakorwo umĩte gũkũ thĩ. Ndungata ya Ngai. No tũrathiĩ na mbere na kũigua maũndũ marĩa Ngai aneka na ndungata ciake. Na nĩ tũiguĩte ũhoro wa Ibrahimu, nĩ twaigua ũhoro wa Ibrahimu, na nĩ twaigua ũhoro ningĩ wa mũndũ arĩkia gũkoma me ngwatanĩro na Ngai, nĩ tũkagĩa na ũhoro wa kũriũka mahinda marĩa Jesu Kristo akonithanio. Rĩu no ngwenda tũthiĩ na mbere na ũgĩtũtaragĩria ũhoro ũyũ wa kũmatha ũhoro kwenda Ngai rĩ, na ti ũhoro wa kũringanĩrĩria, nĩ ũhoro wa kwĩrutĩra. Mũndũ erutĩre gũtĩa Ngai, mũndũ erutĩre gũtwarana na Ngai, gũtigana na mehia, ciana citũ ciende Ngai onacio, nĩ tondũ mahoya marĩa tũhoyaga nyũmba rĩ, nĩ mateithagia ciana icio rĩrĩa maroimaga na kũrĩa nja, no ũhoro-inĩ wa gũkaheo muoyo hatirĩ. Ũguo no ũthiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũrĩa andũ mabatiĩ gũikara kwa Ngai. Twathoma gĩcigo kĩa atũmwo 13, Mũhari wa 22. Mũhari wa 22. Ciugo icio nĩ cia goro mũno Ngai arĩtie, tondũ oigĩte nĩonete mũndũ wa ngoro yake. Amen. Ngai akeyonera mũndũ wa ngoro yake. Na ciugo icio no ciarĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 89. Na kenda. Ũrĩa Ngai onire mũndũ wa ngoro yake. Na mũndũ ũrĩa Ngai onire wa ngoro yake nĩ Daudi. Ĩĩ, nĩguo. Daudi ambanĩirie na Ngai ekahĩĩ kanini mũno. Maandĩko maroiga Daudi arĩ kahĩĩ kanini makĩmenyana na Ngai. Nĩguo. Na nĩko karĩ kahĩĩ karĩa kanini mũno gwa ithe Jesii. Nĩ kwarĩ na andũ marĩ a mbere arĩa maciarĩtwo mbere ya Daudi. Andũ anene nega, angĩ metagwo Eliabu, andũ anene mena mĩĩrĩ mĩnene. Nĩguo. No arora mũciĩ ũcio wa Jesii, Ngai eyoneire kahĩĩ Nĩguo. kanini getagwo Daudi. Ndonire Eliabu. Ndonire Eliabu, mũndũ wĩna icoka. Ndonire ariũ a nyina acio angĩ, onire kahĩĩ. Kahĩĩ. Tondũ Ngai Ndonaga na maitho marĩa tuonaga namo. Amen. Ũrĩa tuonaga ithuĩ Ngai tiguonaga. Daudi arĩ kahĩĩ gatũ gakoragwo rũru. Nĩguo. Gatũraga karithagia tũgondu twa ithe. Na nĩ tondũ gakũrire koĩ Ngai na kamenyanĩte na Ngai. Jesse arĩ mũndũ wa Ngai. Nĩguo. Na Jesse nĩoĩ Ngai. No ciana ici ciake ng'ima rĩ, gũtirĩ woete wendo wa Ngai Gũtirĩ. ta ũrĩa kahĩĩ gaka kawoire. Koire. Kawoire. Nĩguo. Gakũrire kena wendo wa ithe. Andũ ao ona marĩ agima, marĩ anene, matioire wendo wa ithe wa Aca, kwenda Ngai. Wa kwenda Ngai. Daudi nĩwe woire. Na hĩndĩ ĩyo mũnyinyi agĩkũra endete Ngai, endũgũ na Ngai one mwana. Nĩguo. O ta ũrĩa ithuĩ tũrehaga ciana citũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩguo. Tũmarehaga nĩgetha marutwo kwenda Ngai. Nĩguo. Na kũmonia Ngai ũcio ithuĩ twĩtĩkĩtie nĩwe ũteithio witũ. Ona twĩ mĩciĩ-inĩ itũ, ciana citũ nĩ irenda irutwo, cimenyithio Ngai nũ. Nĩguo. Atĩ ũteithio witũ nduma kwĩ maũndũ marĩa mangĩ umaga kwĩ Ngai. Ona ongorwo mwana ũcio nĩoĩ baba wao nĩ wĩra arutaga nĩgetha marĩe mũgate rĩ, agakĩmenya hinya wa kũruta wĩra ũcio nĩgetha mũgate woneke rĩ, Umaga na kũrĩ ndumĩte Ngai. kũrĩ ithe, Aca. umĩte kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai. Ũguo kĩambĩrĩria kĩa mũgate ũrĩa ũrĩagwo kwao nyũmba ũkaga na baba wao rĩ, nĩ kuma he Ngai. Nĩ kuma he Ona Ngai. okorwo nĩ ithe ũkaga naguo rĩ, Nĩguo. hinya wa nĩgetha wone rĩ, Akona kũrĩa mũgate umaga ũcio kwĩ Ngai. umaga. Ũguo kĩambĩrĩria kĩa mũgate ũcio nũ? Nĩ Nĩ Ngai. Ngai ti ithe. Ũndũ ũrĩa wothe wĩkĩkaga mũciĩ itũ, nĩ kĩambĩrĩria kĩguo. Reke mwana ũcio akũre oĩ. Oĩ. Atĩ ũndũ ũrĩa wothe mwega wonekaga gwitũ nĩ Ngai ũkoragwo akĩ Nĩ kĩambĩrĩria Ngai. kĩaguo. Nĩ Ona Ngai. mwana ũcio gĩthomo kĩrĩa arathoma rĩ, ona e mũgĩ kĩrathi-inĩ rĩ, kũhĩga kũu gwake rĩ, gũtiumĩte na ũrĩa baba wamũgũra mabuku maingĩ. Kana kũmũtwara thukuru ya Kana ũrĩa goro. amũtwaraga thukuru ya goro. Kumanĩte Akonaga Ngai. Akumanĩte ũgĩ ũcio rĩ, umanĩte he Ngai. He Ngai. Tondũ na ithe na mbia nyingĩ rĩ, Nĩguo. itingĩmũhĩgia. Aca. Ona athomete thukuru njega mũno ya goro rĩ, ndangĩhĩga nĩ gũthoma thukuru ya Aca. goro. Ũgĩ ũcio rĩ, umaga he mwana nĩ akũre arutĩtwo ũguo. Arutĩtwo ũhoro wa Arutĩtwo Ngai. ũguo. Rĩu rĩ, kahĩ gaka gegwĩtwo Daudi rĩ, gakũrire koĩ Ngai wa ithe. Nĩguo. Nĩ Ngai kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mao mothe mega. Gagĩkũra haha karoka kũhĩgĩra rĩ, karohĩga koĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩno keruru rĩ, nĩ gakorwo nĩ mũrũthi. Nĩguo. Na mũrũthi wanyita kori. Na kana gaka rĩ, kahĩ gaka rĩ, nĩ kahotire gũtunyũkithia kori gako kuma he mũrũthi. Kuma he mũrũthi. Ti tondũ karĩ na hinya. Aca. No nĩ koĩ Ngai. Karutirie kwĩhoka Ngai. Nĩ o koĩ tene. Ngai wa baba wao. Nĩguo. Atĩ hinya ũrĩa wothe na marĩa makoragwo ũguo rĩ, kĩambĩrĩria kĩa mũndũ nĩ kuma he Ngai ũrĩkũ? Ũcio. Mũrũthi ũgĩtunywo kori nĩ kahĩ. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩanyitabĩire hau, tondũ nĩ koĩ hinya wa maũndũ mao mothe nũ? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Karĩ o rũru rĩ, nĩ guokire nduba. Na akĩhota kũraga nduba ĩyo. Yendaga kũrĩa mbũri ciako. Nĩguo. Na ti tondũ karĩ na kĩĩga Aca. kana hinya. Aca. No nĩ tũramenya hinya ũrĩa ũngĩgĩa haha wa kũndunyũkithia, wa kũndeithia kũraga nyamũ ĩno rĩ, ti ũrĩa ndĩ naguo niĩ. Aca. Nĩ hinya wa Ngai wa Wa Ngai. baba. Ũguo mwana ũcio akũrire Oĩ oĩ Ngai. kĩambĩrĩria kĩa maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo angĩkorwo namo Nĩ Ngai. nĩ kuma he Ngai. Nĩguo. Ngai nake ona mwana ũyũ rĩ, akĩgĩa ndũgũ na mwana ũrĩkũ? Ũcio. Na mwana ũyũ ũramũmenya, ũramũtaũka. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli gwatuĩkire rĩu mũthamaki nĩegũcenjio rĩ, ũgĩtwo Saũlũ rĩ, Saũlũ ndacenjirio nĩ kũremwo nĩ gwathana. Aca. Saũlũ acenjirio nĩ kũrega gwathĩkĩra uge wa Ngai. Wa Ngai. Samueli wa mbere 15. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga mũndũ ũgwĩtwo Samueli atũmirwo akere Saũlũ Ngai nĩamũregete. Ngai nĩamũregete. Nĩ tondũ atũmwo akanine Agagi na indo iria ciothe ciarĩ kuo. Reke tũthome kiugo kĩu. Samueli wa mbere 15. Wa mbere 15. Ũguo Samueli mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ arĩ mũthamaki mwega, na mũthamaki ũyũ ti Ngai wamũrehete, nĩ andũ mamwĩtirie. Nĩguo. Ndokire nĩ tondũ wa ũrĩa mendũgũ na Ngai. Aca. Andũ aya nĩ mathege moire. Nĩ mathege. Makĩrũrũngana makiuga nĩ tũkwenda mũthamaki ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ithuĩ nĩ tũkwenda ndũĩ mathamakagĩrwo nĩ Ngai. Makiuga mekwenda mũthamaki ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. Makĩrũrũngana na makĩoya mathege. Ngai agĩkua nĩguo mekwenda ĩ Imagine. nĩ magĩcarie mũthamaki Ta njĩra korwo mũthenya wa mũthĩ mũthamaki yani president witũ nĩ Ngai. Ĩ. Andũ acio nĩ mekire kĩũndũ kĩa magegania. Kũrega Ngai. Tũkĩrĩ kũnene. Tũkĩrĩ Makĩrega kũnene. Ngai. Makĩrega Ngai. Makĩoya mathamakĩrwo nĩ mũthamaki Nĩ mũtha- ta mũndũ. ndũrĩrĩ iria ingĩ. Makarega mũndũ Ngai makoya mũndũ. Makoya mũndũ. Na Saũlũ ti Ngai wamũrehire. Aca. Nĩwe mendire. Ĩĩ nĩo metĩtie. Nĩo mamwendire. Nĩo Na mũndũ metĩtie. ũyũ rĩ, ndũĩ ndoĩ Ngai. Aca. Ndetigĩrĩte Ngai. Ndetigĩrĩte Nĩkĩo Ngai. atathĩkĩire Ngai. Ngai. Akĩrega gwathĩkĩra Ngai tondũ ona ndakĩũĩ Ngai. Aca. Tondũ ti Ngai wamũreheire ũthamaki. Tiwe. Nĩ andũ mamwĩtire ũthamaki-inĩ. Nĩguo. Na nĩkĩo aregire gwĩka wendo wa Ngai tondũ ndoĩ ũhoro wa Ngai. Nĩguo. Ngai gaka rĩ gakũrĩte koĩ Ngai. Ĩĩ. Na rĩrĩa Saũlũ aregirwo rĩ, Samueli atũmirwo kwa Jesii. Ĩĩ. Ngai akĩmwĩra kũu rĩ, ũthiĩ kwa Jesii na ũthiĩ na kĩnandũ gĩkĩ kĩa maguta. Ũũ kũu nĩkuo ngũruta mũthamaki wa gwathĩkĩra gũthamakĩra Isiraeli. Ĩĩ nĩguo. Rĩrĩa mathire kuo rĩ, makorire imũndũ icio nene ciĩtagwo Eliabu, Ĩĩ. ariũ a Daudi, Nene amine biũ. a Jesii. Ĩĩ. Mike ona ndatinde akĩũria nũ. Ah, ndĩrakĩona nĩ kĩmũndũ gĩkĩ. Akĩrĩ o one Ngai nĩyoneire, Ngai nĩyoneire gĩkĩ akĩrĩ kĩo Akĩrĩ kĩmũndũ gĩkĩ kĩega biũ na kĩarĩ gĩthaka. Arĩ mũndũ mũnene, mũndũ mũthaka, mũndũ Nĩguo. wĩna hinya, mũndũ Mwega biũ. ũkwendekana. Ngai nĩeyoneire. Nĩyoneire. Ageria gũitĩrĩria rũhĩa maguta rĩ, makarega kuma. Matingiuma. No tũu nĩ rĩu nĩ kwa nja, nĩ kwa Jesii rĩ, ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ. Nĩguo. Agĩta wa kerĩ, nĩ tondũ kĩrĩa kĩnene ekuonete nĩkĩo nĩkĩarega. Nĩkĩaregwo. Nĩkĩaregwo. Agĩitĩrĩria, akĩgeria gũita rũkĩrema, nginya wa mũico rũkĩrema. Rũkĩrema. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ hau, atĩ Ngai ndonaga na maitho marĩa tuonaga namo. Aca. Ngai ndaroraga ithithi cia andũ ta ũrĩa andũ ta ũrĩa tũroraga. Ta ũrĩa ithuĩ tũroraga. Ona ta ũrĩa Samueli arorire. Tondũ arorire arĩ Eliabu akiuga nĩwe. Nĩguo. Nĩ kũrora arorire akĩmuona ũrutani wake. Ngai ndathiaga na mũthiĩre ũrĩkũ. Ũcio. Na rĩrĩa othe maremirwo rĩ, akĩra Samueli ĩrĩa Ngai gũkũ nĩ ũndũmire rĩ, gũkũ nĩ kwaga. Akĩrwo kũu nĩkuo njĩkire atĩa? Kũu nĩkuo ndĩrera mũthamaki. Na tondũ nĩmakĩrega maguta nĩmarega kuma egwĩka atĩa? Athire kwĩ Jesii akĩmũria atĩrĩrĩ, kwĩna mwana ũngĩ waku ti mũtigaru? Kwĩna mũndũ ũngĩ? Onake arĩ o mũkirĩrĩrie tondũ nĩangĩa rĩrĩa onire matira ogũthiĩ angĩathire. Ĩ no rĩu ndũĩ akĩrwo nĩ kũu, ndũĩ nĩ Ngai ũmwathire na erwo nĩ Athiĩ kũu na nĩ kũu. mũnabii wa Ngai. Ndangĩoimire kuo. Ndangĩoimire. Harĩ ũngĩ mũtigaru, akĩrwo Mũtigaru. gũtirĩ ũngĩ tiga rĩrĩ, no kahĩĩ. Kahĩĩ Kahĩĩ kena hau rũru. Ũguo ona Jesii rĩ ndangĩeciria ũhoro wa wa Gũtirĩ Daudi. mũndũ ũngĩeciririe ũhoro wa mwana ũyũ, tondũ ngwatanĩro ya Ngai na mwana ũyũ rĩ, ti ĩrĩa ya ithe Aca. na Ngai. Nĩ yake direct. Ũyũ nĩ yake, nĩ ya Daudi na Ngai. Nĩguo. Hatirĩ handũ ithe arokĩra haha. Hatirĩ handũ. Rĩu Daudi rĩ, ũrata wao na Ngai rĩ, ndwoimĩte kũrĩ ithe. Aca. Woimire mwena agĩcaria ũrata wake na Ngai. Thutha wa kũmenya Ngai wa baba wao rĩ, nĩwe kĩambĩrĩria kĩao. Kĩao. We akĩmenya Ngai na njĩra yake. Ĩĩ nĩguo. Eliabu na ariũ a nyina rĩ, ona baba wao mwarĩ ũrata na Ngai rĩ, o matiamenyire Ngai. Matiamenyire Ngai. Matiamũmenyire. Aca. No Daudi nĩamenyire Ngai. Ngai makĩgĩa ũrata na Daudi, ariũ a nyina matarĩ ho, ona ithe atarĩ ho. Atarĩ ho. Makĩgĩa ũrata. E werũ-inĩ na E werũ-inĩ, na nĩkĩo Ngai amũhotanire kwĩ mũrũthi, tondũ arĩ mũrata wake. Arĩ mũrata wake. Nĩkĩo amũhotanĩire kwĩ nduba, tondũ arĩ mũrata Arĩ wake. mũrata wake. Hatirĩ ithe wokire hau nĩgetha Aca. amwarĩrĩrie. Ona Tondũ mũrũ wa nyina matiokire tondũ Ngai na Daudi marĩ ndũgũ. Marĩ ndũgũ. Na nĩho rĩrĩa Saũlũ ehirie rĩ, Ngai atũmanire kũndũ kũrĩkũ? Na akiuga atĩ nĩho tũthomire. Nĩnyonete mũndũ wa ngoro yakwa kwa Jesii. Kwa Jesii. Na ũngĩthoma ĩyo Thaburi 89 rĩ, 89. nĩ ĩroiga tondũ twĩ hau atĩ tondũ nowe ũcio nĩwe nĩwe ũgwĩka maũndũ marĩa niĩ njĩkaga atĩa? Ta thoma Thaburi 89. Thaburi 89. 89. Tondũ ũcio nyonete nĩegwĩka maũndũ marĩa niĩ nyendaga mekwo, marĩa Saũlũ araregire Gwĩka. gwĩka. Marĩa Saũlũ ataneka. Ataneka. Ndananjigua, ndananjathĩkĩra, ararega gwĩka. No Nĩararegire nyonete gwĩka. mũndũ wĩna ngoro ta yakwa kwa Jesii. Ta reke ũrĩa tũthome. ũgwĩka. Thaburi 89 mũhari wa 20. Kuma 20. Nĩndĩoneire Daudi ndungata yakwa, ngamũitĩrĩria maguta marĩa makwa maamũre, nĩwe guoko gwakwa kũrĩikaraga harĩ we kũmũrũmagie, ĩni gĩcoka gĩakwa gĩkĩmwĩkagĩre hinya. Aha, tathiĩ na mbere. Thũ gũtirĩ ikamwĩka naĩ, mwana wa ũgenyũ-rĩ, gũtirĩ ũkamũnyarira. Arĩa me muku nake nĩ ndĩthiaga ngĩmathengathenga ngĩmathera eh? ngĩmathengeraga ngaga magagĩthenga mbere yake. Kũhũra ngakĩhũraga acio mamũthũire. Good. Nake rĩ, wĩhokeku wakwa o na ũtugi wakwa nĩ irĩikaraga harĩ we, na tondũ wa rĩĩtwa rĩakwa rũhĩa rwake no rũtũũre rwambaraire, na nĩngaigĩrĩra guoko gwake iria iria-inĩ rĩrĩa inene. Guoko gwake kwa ũrĩo ndĩkũigĩrĩre o kũrĩa njũĩ-inĩ. We arĩtanaga na kũrĩ niĩ ta ũũ, Wee nĩwe Awa, nowe Mũrungu wakwa, o na ndũmba ya ihiga ĩrĩa nyene ũhonokio wakwa. Amen. Ngai oigire ũcio hinya wakwa rĩ nĩwe ndĩrĩneaga. Ũteithio wakwa na ũhoti wakwa rĩ ndĩ nĩwe Nĩwe ndĩrĩneaga. ndĩrĩneaga. Nĩwe ndĩrĩneaga. Tondũ nĩ amenyete rĩtwa rĩakwa. Rĩtwa rĩakwa. Na akamenya niĩ ndũmba yake ya ihiga. Ũguo Ngai rĩ arĩ na ũira wa Daudi Nĩ ta arĩ- mũrata wake. Ta mũrata wake. Ta mũrata wake. Ona Mm. ũrata wa Ngai na wa, wa, wa Ngai na Daudi. Ti mũndũ wa wambĩrĩirie. Aca. Nĩwe wambĩrĩirie. Amenyithanio na Ngai ũcio nĩ ũthingu wa ithe rĩ. Akĩambĩrĩria rũgendo rwake na Ngai. Na Ngai. Na nĩho tũroiga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta atungatĩri rĩ, Mm. nĩ tũrĩ ũrata na Ngai Ĩĩ rĩ. nĩguo. Nacio ciana citũ rĩ, nĩ irabatara cimenyithio Ngai ũcio Ona witũ. cimenyithio ciana. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha nacio ciambĩrĩrie rũgendo rwacio Rũgendo. na Ngai. Na Ngai. We ũtarĩ ho. Nĩgetha rĩrĩa angĩkorwo e wiki rĩ, Exactly. Ngai wake atwarane Ngai nake. wake matwarane nake. Ĩ tondũ ndio mũndũ rũciũ no ngarũrũke. Exactly. No na ingĩgarũrũka we ahota gũthiĩ na Tondũ kĩ? ũthingu waku we ndũngĩteithia mwana waku. Aca. Ũcio nĩ waku wĩ wiki. Nĩguo. Ũguo mwana ũcio nĩ arendwo amenyane na Ngai ũcio waku. Nĩgetha agĩe na ũthiũ, a build kana ake ũthingu wake Ĩĩ, nĩguo. igũrũ rĩa Ngai ũcio Ĩĩ, nĩguo. ũrĩa ũkamũteithia rũciũ. Ĩĩ. Noguo nĩguo gwathire. Saulu eherio Daudi oka rĩ, Samueli agĩitĩrĩria Daudi maguta Daudi maguta. atuĩke mũthamaki. Daudi ona aitĩrĩrio maguta rĩ, arĩ kahĩĩ kanini, acokire o rũũru-inĩ. Acokire o rũũru-inĩ. O rũũru-inĩ. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Daudi aikarire mĩaka 25 e mũitĩrĩrie maguta Amũitĩrĩrie atarĩ maguta. athamaka. Atarĩ athamaka. 25 years. Ndũrona agĩitĩrĩrio matiamwĩrire waitĩrĩrio make. Nderwo atĩ aitĩrĩrio nĩ kĩĩ? No kũgĩrwo agĩrwo rũũru tiria maru hana waitĩrĩrio Aitĩrĩrio maguta maguta. Samueli nĩ athiĩ. Nĩ athiĩ amũtiga. Hatirĩ ũndũ mamwĩra. Ngai akĩmũtiga rĩu amũrere na maguta macio amũrere. Akĩmũrera. Rĩu ĩkĩra protection. Ĩĩ protection igũrũ rĩa mwana ũyũ. Na rĩu oiga nĩonete mũndũ wĩna ngoro ta yake. Na hinya wake na ũhoti wake ũrĩkaga. Nĩguo. Na arĩa othe marĩmũtumaga muku na niĩ ndĩmekaga atĩa. Nĩgetha akũre e rĩu e gĩcegi-inĩ kĩa Ngai. Kĩa Ngai. Rĩu agatigia ithe. Rĩu e hamwe na Ngai. Na Ngai. Na nĩkĩo atũria mahinda macio mothe. Samueli rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Saulu rĩ, aikarire mĩaka 25 e mũrege. No arĩ o mũthamaki. Etereire mwana ũyũ ageka atĩa? Mĩaka 25 ĩrĩa ũrĩa araikara rĩ, no nake aikarire. Aikarire o mũthamaki. Matarĩ ndũgũ na Ngai. Arĩ o mũthamaki mũrege. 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 Nĩgetha akinyanĩrie mĩaka ya ũthamaki ya mwana ũrĩkũ? Ũyũ. Ya mwana ũyũ. Nĩ tondũ wa ndũgũ yake na Ngai. Na Na Ngai. ti tondũ wa ndũgũ yake na ithe. Aca. Nĩ tondũ wa ndũgũ yake na Ngai. Ndũgũ ya mũndũ na Ngai nĩ ĩrabatarania Mũno. o mũndũ na rita rĩake. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha ĩhote kũmũhatũra ũũru-inĩ Eh, ũrĩa ũkorwo thĩinĩ waguo. ũũru-inĩ. Na ĩhote kũmũteithia kũmenya Ngai ũrĩa wiki na wa ma. Na wa ma. Na ĩhote kũmũmenyithia atĩ kĩambĩrĩria kĩa ũthingu nĩ Ngai ũcio. Ĩĩ nĩguo. Na nĩho megũta gũtũrania nake. Kanitha witũ ũmenye Ngai nĩwe kĩambĩrĩria kĩa ũteithio na hinya witũ. Ĩĩ nĩguo. Na nĩwe kĩrĩkĩrĩro gĩa kĩambĩrĩria gitũ. Nĩguo. Maandĩko maroiga Ngai anyitĩte aragia ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro agwete Kĩambĩrĩria. kĩambĩrĩria. Ũguo nĩ mũndũ mambanire na Ngai. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha Ngai akĩaria kĩrĩkĩrĩro gĩaku rĩ, Ũgakorwo ũtaranĩirio ho. ũtaranĩirio handũ hau. Nĩgetha ũrata ũcio wa mũndũ na Ngai ũke atĩa? Ũtũre. Ũtũre. Makĩgĩa ndũgũ na Ngai. Daudi. Ĩĩ nĩguo. Na ona nyarirwo nĩ Saũlũ na rĩrĩa oka, rĩrĩa Saũlũ amenyire Daudi nĩ mũitĩrĩrie maguta nĩ akamũtunya ũthamaki, atũrire amũteng'eragia. Amũteng'eragia. O nĩgetha amũrage. No Ngai ndarĩtĩkĩra guoko gwa Saũlũ kũhutia. Ona no ũguo maandĩko mathiĩte ũguo aroiga haha Ĩĩ. atĩ nĩ egũtũra amũgitagĩra. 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 Nĩ tondũ wa ũrata ũrĩa we mwene Ĩĩ. ethondekeire Ethondekeire. he Ngai. O kũrĩa rũũru-inĩ. Exactly. Ngai nĩguo arĩtũgitagĩra ithuĩ o mũndũ na rita rĩake kũringana na ũrata ũrĩa mũndũ Ũrĩa egũthondeka mũkumĩrania ngoro wake yake. waku na Ngai Nĩguo. nĩguo gũtũra kũgitĩrĩte. Ĩĩ. Nĩkĩo kũrabatara o mũndũ nĩ arendwo atuĩke mũrata Wa Ngai. wa Ngai na njĩra yake. Na njĩra yake. Na ũhoro ũcio rĩ nĩ ũkĩte nginya ũgakora rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ ritũ hĩndĩ ya atũmwo. Rĩrĩa Mwathani Jesu okire rĩ, okire e mwana wa Ngai. Ĩĩ, mwana wa Ngai. Na okire gũkũ agĩtuĩka mũndũ, nĩguo maandĩko marĩa thĩinĩ wa Johana 1 na mũhari wa 1. Agĩtuĩka mũndũ. Ũyũ nĩ Ngai agĩtuĩka mũndũ. Agĩũka agĩikarania na andũ. Nĩgetha atuĩke mũndũ ta ithuĩ. Nĩguo. Nĩgetha oke athondeke ũrata wa mũndũ na Ngai. Wa mũndũ na Ũrĩa Ngai. worĩte hĩndĩ ya Adamu na Hawa. Ona. Na haha rĩ nĩho mũndũ arendwo e wiki athondeke ũrata na Ngai kũhĩtũkĩra Jesu Kũhĩtũkĩra. Kristo. Amen. Kũgera he Jesu Kristo mũndũ athondeke ũrata wake na Ngai. Na Jesu oka rĩ nĩagĩire na atũmwo, akĩgĩra na arata 12. 12. Johana atarĩ ho. Johana nĩarĩkirie wĩra wake. Nĩguo. Oka athondeka kĩng'aratua rĩ, Johana no kũrengwo arengirwo mũtwe. Wĩra wake ũgĩkinya mũico. Wĩra wake ũgĩkinya mũico. Jesu agĩthondekera arata ake. Nĩguo. Agĩcaria a Petero, a Johana, a Jakubu, ariũ a Zebedi, a Bartholomeo, na acio angĩ othe marĩ 10 nginya Judas arĩ. Arĩ ho. Na andũ aya 12 rĩ, nĩ kũrĩ methondekeire ũrata na Jesu. Gũkĩra arĩa angĩ. Gũkĩra arĩa angĩ. 12. No harĩ tuonaga atatũ rĩ, nĩ mathondekire ũrata ũkĩrũkanĩte na waya angĩ kenda. Na waya angĩ. Na rĩu ningĩ aya atatũ rĩ, nĩ hagĩire ũmwe rĩu ningĩ wathondekire ũrata makĩria aya angĩ atatũ. Ũrata wa mũndũ. Ũrata wa mũndũ na Ngai. Wa mũndũ na Ngai. Ona. Haha nĩ ũrata wa gĩkundi kanitha-inĩ. No nĩ harendwo individually we mwenyewe. We mwene na Ngai mũkorwo mũrĩ ũrata na njĩra yaku. Nĩguo. Ndũgatuĩke mũrata wa Ngai rĩrĩa mwĩ gĩkundi-inĩ. Aca. Rĩrĩa wĩ wiki rĩ. Ĩ tondũ twagĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai tũkorwo tũkĩrĩ aingĩ. Ithuothe. No nĩtũcokaga mũndũ akoimagara agathiĩ mũtũrĩre-inĩ wake wa Mũtũrĩre wake e wiki. Hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre-inĩ waku wĩ wiki rĩ, nĩ ũrabatara ũkorwo wĩ mũrata. Mũratwarana na Ngai atĩa? Ũkorwo wĩ mũrata wa Ngai we wiki na njĩra yaku. Nĩguo. Tiga hĩndĩ ĩyo mwĩ gĩkundi-inĩ. Nĩguo. Nĩgetha rĩrĩ mũtũrĩre ũcio ũratũra waku rĩ, mũtiratũra mũrĩ erĩ, ũratũra wĩ wiki. Mũtũrĩre ũcio waku rĩ, wakia ũrata na Ngai rĩ, ũgagũkinyia kwa Ngai, nĩ ũgakumĩrĩria. Ta ũrĩa wakinyirie Enoko, ta ũrĩa wakinyirie Elija, ona ta ũrĩa wakinyirie Musa kwa Ngai. Tondũ nĩo tuonete. Nĩwona tuonete thutha ũcio. Na tũragerera thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nake Jesu Kristo tondũ arĩ mwana wa Ngai rĩ, ũrata wake na ithe ndaũninire. Oka gũkũ thĩ. Nĩguo. Ahingirie ũrĩa wendo wa ithe warĩ. Tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, e mũgũnda-inĩ wa Gethsemane, rĩrĩa kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa gĩkuũ gĩake gĩgĩkinyanĩra rĩ, hĩndĩ ĩrĩa athaithaga Ngai, athaithire nginya thakame ĩtatage tarĩ thĩ ĩno. Akĩra Ngai atĩrĩrĩ, awa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Rĩkorwo kwahoteka gĩkombe gĩkĩ no ũnjehererie. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no ti ũrĩa niĩ ngwenda, nĩ ũrĩa we ũkwenda. Wendo waku wĩke atĩa? Wĩkĩke. Wendo wa ithe rĩ, ndwarĩ kĩehere. Aca. Warĩ anyuĩre nginya itata rĩa mũico. Nginya itata rĩa mũico. Nĩgetha tũkinyĩrwo nĩ ũhonoki. Nĩgetha tũkinyĩrwo nĩ ũhonoki. Ciugo icio nĩ cia magegania mũno na nĩ cia kwĩhokeka na nĩ ciugo njega. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai agũtwaragĩria ũhoro wa ngwatanĩro na Ngai. Na twambĩrĩirie o harĩa kĩambĩrĩria, twaigua ngwatanĩro ya Ngai na mũndũ wetagwo Enoch. Na Enoch aciarĩtwo o tawe ũguo ũciarĩtwo, Enoch aciarĩtwo o ũguo ndaciarirwo, no mũndũ akamatha ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Tũtige gũthiaga na gĩkundi, ũthiĩ wĩ wiki, ũmathe ngwatanĩro yaku we wĩ wiki, ũrĩa mũgũtwarana na Ngai. Nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ tũgakorwo tumĩte thĩ ĩno rĩ, mũndũ agaturia iru rĩake. Nĩgetha ũthiĩ ũheane maũndũ maku na marĩa Ngai othe moĩ, oĩ. Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mũndũ ekaga gũkũ thĩ ũtarĩ mwandĩke. Koguo ũndũ ũrĩa ndĩreka mwega ũmũthĩ nĩ ũrandĩkwo, ũndũ ũrĩa ndĩreka mũũru nĩ ũrandĩkwo. Rekei tũmathe ngwatanĩro itũ na Ngai, nĩgetha rĩrĩa tũgakorwo Ngai arĩkĩtie na thĩ ĩno rĩ, Tũgatũrania nake. Nĩ ndacokia ngatho Reverend nĩ ũndũ wa kiugo kĩu Ngai atũtongoria nakĩo, na Ngai witũ arokũrathima. Amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ wanyitanĩra na ithuĩ, nĩ nyitanagĩra na ithuĩ, na nĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa mandĩkaga comments kũgerera harĩ WhatsApp, harĩ YouTube, arĩa matwĩroragĩra, na nĩ njoketie ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wanyu. Ngai witũ akĩrĩrie kũmwenda na kũmwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ ciugo iria mũtwaragĩria cia gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya irĩ nĩ iratũma tũigue twĩna ũhoti wa gũthiĩ na mbere, tũgatiga kũrwo nĩ hinya, tũkamenya hena andũ matwendete, hena andũ matwĩroragĩra, hena andũ matũheaga ciugo njega, nake Ngai arĩ mũcokererie na kũmũrathima. Ngai witũ amũrathimage na amwĩke wega. No ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩ tabarĩra ya Hephzibah, na gũkũ nĩ Theophilus TV itũra rĩa Njatha-inĩ, na mwena-inĩ wa WhatsApp nĩ ũgũtwandĩkĩra kũgerera 0742 38 38 38. Watwandĩkĩra kũrĩ SMS no tũgũkena, nĩ 0742 41 41 41. Wathiĩ YouTube nĩ ũgũtwĩrorera kũgerera harĩ Theophilus TV, na Facebook nĩ Theophilus TV na Theophilus Church. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime mũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, na ngagĩtwo Pastor Peter Jeremiah, na ũtabarĩra nĩ Hephzibah, na kĩo kiugo nĩ gĩa gũthagumia. Wa ciugo ici no iria wĩiguĩte, gũtirĩ ingĩ ng'eni, no tuoka haha nĩ gũthagumia tũthagumagia, tũkaigua ũrĩa Ngai witũ ekwenda egũtũrathima. Thĩinĩ wa studio twĩna ndungata ya Ngai Reverend William Waronja, na ihinda nĩ rĩakinya, tabarĩra itũ nĩ yakinya mũthia. Amen. Kĩarĩria mwĩroreri witũ o gĩkĩmwĩraga goodbye nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwĩroreri witũ wa Hephzibah Show, nĩ ngũkena ngagũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera ona gũtũthikĩrĩria tũgĩnyũranga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, na Ngai akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũkoragwo ho hĩndĩ ĩyo tũraria ndeto icio, nĩgetha igatuĩka ũteithio waku mũtũrĩre-inĩ, na igatuĩka gũtaũkĩra wega ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩgetha wagĩthagumia. Ithagumia nĩrĩo rĩtũmaga kĩrĩa gĩothe mũndũ arĩte kĩkĩre hinya thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũgĩthathaũraga ũguo, nĩgetha mũndũ we mwene ekĩre ho gatagatĩ-inĩ ga kiugo kĩa kiugo kĩu, atuĩke ũguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, kana atuĩke kĩu tũroiga. Taguo ũmũthĩ, mũtwe wa ũhoro ũrĩa tũkwaragia uma gũtuĩka mũrata wa Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ matuaga mũrata mũndũ mũrata wa Ngai, na no wĩcirie marĩa wĩciragia nĩmo makorwo timo. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga mũndũ gũtuĩka mũrata wa Ngai nĩ kwambanĩria na Ngai we mwene, akerũgamia na makinya make, nĩgetha ageka na akerutanĩria gwĩka wendo wa Ngai, nĩgetha Ngai amwĩtĩkĩre we mwene. Nĩ tũgũkena tũgacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, ona gũtũthikagĩrĩria, ona gũtwĩrorera tũkĩenyũraga kiugo kĩna. No twende comment ciaku, kana ona kĩũria kĩu ũngĩigua wĩna kĩũria no ũrĩrie ũ comment hau kũringana naguo namba icio waheo, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ twaigua kĩũria kĩu no tũgĩcokie program ĩyo ĩngĩ ĩ mbere itũ, nĩgetha gĩtuĩke ũteithio waku. Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria. Wega wa Ngai ũromũigana mahinda mothe. Ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrata wa Ngai. Wa mbere nĩ wa gũthoma kiugo kĩa Ngai, wagĩthoma nĩ gĩgũtaũka thĩinĩ waku. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arĩho agĩtaũkithie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩgetha ũgĩe ndũgũ na Ngai, nĩ tondũ wa rũciũ rwaku rwĩna bata. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Thank you, mũtungatĩri Reverend Waronja. Mwĩroreri, o nginya tũgacemania rĩngĩ mũthenya wa kiumia mathaa ma thinacara cia hwaĩ-inĩ, mahinda ona mathaa o ta maya. Ngai witũ agũikarie, akũmenyerere, na tuonane mũthenya ũcio. Shalom, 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 shalom. Shalom. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.